Mawatho ma kaunti ya Kiambu megemainie na migunda maikaire atia iyo nio ndereti iria nayo tugukorwo turi nayo thiini wa tabarira ino ya arahuka rikiratha rucini ruru na tugagikuria witikire gutwarana hamwe na ithwe twambe tumukire urathi wa riero rio gukorwo hana tucoke tuingire thiini wa magatheti ndugathii kuraya.
Asante sana mwiroreri wa Kameme TV ne twacokereria riu tuingira thiini wa ikereka ria gukorwo tukirora magatheti uria makihana. Twina gatheti ya People Daily, twina gatheti ya Daily Nation na twina gatheti ya The Standard. Necio gatheti iria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Mbere ndaereke jambe nguririkania uhoro wigie Stahili app. Ungithie haria thimu-ini yaku mwiroreri wa Kameme TV o download Stahili app haria Play Store. Wina mweke urarugama wa gukorwo kihotanira iheo na hamwe nacio ni kiheo kia data bundles na ninge kuheo cashback. Okuheo kiheo kia data bundles. Wona wathie haria Stahili app o download Stahili app ucokie ciuria iria cigokorwo ciuritio hau uguo. Hena survey nini uragibatara gwika hau uguo, survey takire na ciuria ndito survey ungikihota gucokia ciuria ciayo, na wona wagicokia ciuria ciayo uragicoka gatumirwo data bundles. No gatagata-ini kau ga gucokia ciuria icio ni urorio wikire special code. What you wet your special code ugekira Kameme TV ni ugukorwo ukianjiria kwihotanira kindu gitagwo data bundles. Na riu ningi no uhuthire Stahili app gwika shopping mwiroreri wa Kameme TV, na njira iyo ugagikorwo ati ungihuthira Stahili app gwika shopping ni ukuheo cashback thiini wa thimu yaku. Uhoro uyu uragukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno uragithie na mbere gukorwo uri kuo gatagati ga Stahili app na anyitite mi matiganite endia indo citiganite oro undu na andu aria makoragwo na matuka manene ta ma supermarkets makire thiini wa mubango cio. Nacio no kuo ugukorwo gika shopping niguo ukiheo kindu gitagwo cashback thiini wa thimu yaku. Riu ni ihinda rega ria gukorwo tukirora gatheti cia muthenya wa umuthi na uhoro ria cikihete urito thiini waguo kana thiini wacio, na niguo gutuhotithia gukorwo tugikinyaniria uhoro ucio tugukorwo twina mundu gwitwo JM uria tukoragwo twinake mahinda kwa mahinda, na muthi ni tugeire kanya ga gukorwo twinake gukihana atia. Ni ndi thayo muno kena muno ni undu wa gukorwo tugitiha kiumia twi hamwe twari haha muthenya wa Monday na Ngai ni agituhe kamweke kangi right ini ni twacokia ngatho ni gukuona ngakena nani ni gukuona na makiria Ngai gutumenyera thiku icio tukoretwo tukiumagara tugathie hana haria ti undu wa kawaida ni kihoto na ni undu muiganu wa gucokeria Ngai ngatho ini no anjirira wi mutungateri ni mutungateri kana deacon ni deacon no mutungateri bado ni mutungateri to nio mateithagiriria ndungata cia Ngai makiria kuhe andu ndibei karamendi hari oguo ne ndibei ni tuliaria icio ringi chamwararigwo ni kindake nogu ni undu wa ndibei anga ni agukenia ni agenia tondu ni njega ni kurianira mwiri wa Kristo itiguo uguo mugaga kurianira na kurianira mwiri wa Kristo na ni wega uguo. Riu ndaigua urito wa uiro ucio waruta ndaigua wina utungatiri thiini waguo ndakwirio horo arainyo ukiona tari theru no ndukinjiraga nginya ngiukenjere kanitha gwanyu kai nawe ni nguku invite iyo ni kuhoya ndahoya muno ni ndigwita ni ndigwita alright ihinda ria Ngai ria kinyanira ri ukono invitation ni hena andu aria no mwaka magitwo na mwitire wa mwanya endi alright ne ngatho muno thank you gikoretwo gikiumia ki na maundu maingi owe na ne tuikarangaga uguo tukiroraga uria bururi either turagariuranio kana turegariuranio na ithuĩ na rĩu maũndũ nĩ maikaraga ũguo magĩcenjagia. President William Ruto akoretwo kũrĩa ikamba-inĩ nĩguo kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria I think mũthenya wa kerĩ kana wa gatatũ mũthenya wa gatatũ koguo ambĩrĩria Wednesday na icera rĩake ti icera rĩrakĩoywo na njĩra hũthũ nĩguo nĩ rĩrakĩgeria kũmũrĩkwo ũguo rĩkĩonekane kana nĩ rĩkĩgĩa na kaũndũ kariumĩra kũu na rĩu ningĩ nĩ twambĩtie kũingĩra ũhoro-inĩ wa
ando kwambĩrĩria gwĩciria tarĩu next Thursday nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo the State of the Nation address ya president na rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie nĩ kũrora maũndũ marĩa hihi aheanĩte State of the Nation address hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya mwaka mũthiru rĩ mwaka ũmwe thutha ũcio nĩkĩahotete gũkinyanĩria nĩ maũndũ marĩkũ mahotete gũkinyanĩra. Of course State of the Nation ĩkoragwo nĩ ya gũthiĩ gũtarĩria bũrũri maũndũ marĩa ekĩte no rĩu kinyanĩtie ha ndĩta mũruti wa wĩra wanyu rĩ mwanyandĩkire ndĩta president rĩ ndĩmũkinyĩtie ha na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa gatiba ena ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthiĩ thĩinĩ wa bunge nĩguo na atarĩrie maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩrĩra bũrũri-inĩ eigĩrĩre kabirũ no rĩu ningĩ oro hau ũguo no akĩheanaga ciĩranĩro no tũgwĩka tũgũthiĩ na mbere na gũgĩka rĩu no ihinda rĩa gũkĩrora na ndĩrona mabishop nĩ mararĩtie ira na marambĩrĩria kũheana Catholic KCCB na marambĩrĩria kũheana meciria mao no tũtanakinya hau rĩ nĩguo ngetwambe tũrore ngathĩti ya People Daily tũtongorie ngathĩti ĩno ya People Daily ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũhoro wĩgĩmainie na campaign na kĩũria gĩa kana hihi kana ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo atĩ andũ kana irende nene cia andũ arĩa meyumĩragia hĩndĩ ya campaign rĩu nĩ ciambĩtie gũtharanwo ũrĩa ũgakora rĩu o mũndũ nĩ arenda gũtũma mbica wathiĩ na haha wacokanĩrĩria kĩrĩndĩ agakorwo na imumu cia andũ imumu cia andũ kĩu nĩkĩo actually kĩu nĩkĩo kiugo imumu cia andũ rĩu kĩũria nakĩo gĩgatigatĩrĩrĩ kana imumu ici rĩ nĩ icokaga iga translate kana igacenjia igatuĩka kura rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũkĩhetwo ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na nĩ ũgĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na mwandĩki wa ngathĩti ĩno arauga atĩ nĩ thikũ 633 citigarĩte nĩguo gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanio tarĩki 10 mweri wa kanana Tuesday ĩkoragwo ya kerĩ mweri-inĩ wa kanana no rĩu bũrũri ũhana ta ũingĩrĩte thĩinĩ wa mood ya campaign ũgĩtongorio nĩ President William Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩtuĩkania bũrũri kuma Rift Valley agathiĩ campaign agathiĩ Gĩthii agathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ President akoretwo akĩonekana gũkorwo arĩ mood-inĩ ya campaign na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027 na nĩ akoretwo akĩonekana nginyagia kũgeria kuha amwe a ng'etheri ake na ningĩ kũhũthĩra ũhoro wĩgĩmainie na ũthii wa nambere campaign cia president cironekana ta cingĩkorwo cihakĩtwo maguta wega na cikonekana nĩ cibangĩtwo na njĩra ĩgwete ũndũ atĩ rĩu nĩ ciragĩthiĩ ũguo cigakĩonekana kũna o aumĩra handũ nĩ aronekana nĩ campaign areka athathauria maũndũ ma kĩũteti marauga atĩ ũhoro wĩgĩmainie na mĩcemanio ya kĩũteti na imumu icio cia andũ gũcokanĩrĩrio nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ wonekanĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya no gĩbarũa kĩnene gĩkoragwo arĩ nĩ gũcenjia imumu icio cituĩke kura nĩguo nginyagia harĩa tũkinyĩte hihi ndiũĩ meciria maku mahana atĩa kana ũrĩa maũndũ marathianga ta president kwa mũhiano tũkiuge arĩ kũrĩa ikamba-inĩ akonekana ena kĩmumu kĩnene mũno kĩa andũ ona gũtuĩka kũringana na senator wa kũrĩa Makueni Dan Maanzo nĩ atĩ andũ acio maronekanaga thĩinĩ wa mĩcemanio ya president kũrĩa ikamba-inĩ nĩ andũ a kũrehwo ti andũ atĩ arĩa tũkiuge original kuma kũrĩa atĩ arĩa makĩyumĩragia oro ũguo rĩu ndiũ meciria maku mahana atĩ nginyagia hau twakinya wa mbere nĩ ndakenio nĩ heading ya ngathĩti ĩyo atĩ kana kĩmumu kĩu rĩ nĩ kĩkahota gũtuĩka kura na ndona ona kĩu ti ta kĩũria nĩ ta ndaĩ nĩ ĩkitendawiri atĩ kana andũ aya wahota kumĩra gũcokanĩrĩria moke makugĩrĩrie rĩ nĩ ũkahota kũmatua kura na mĩario ya Dan Maanzo niĩ nĩ ngũmĩkĩrĩra nganja hanini nĩ augire atĩ andũ arĩa mokĩte mũcemanio-inĩ ũcio marĩ a kũrehwo nĩ tuonete mĩcemanio ĩrĩa thirikari ĩrehaga andũ
makiria kuma kundu kuraihu wa mbere kindu tuonaga ni bathi cia cukuru hatiaga bathi cia cukuru kugo ngona ona angikorwo andu aya ni ma mobilizeto tondu possibility ya mobilization iguru muno no uhotekeku uria munene andu acio mena kwina uhotekeku maumite erio na siasa iria William Ruto aroneka arangiriirie na ngia ndito muno ni siasa ya kuonania utiganu wa miario yake na miario ya mung'ethaniro no ya terere kegucoke thutha hanini the essence ni ugejuria ya gwika mobilization ndikoragwo ati ni kurehe kirindi kinene niguo ikorwo ni kuhura cabi by the time urambereria ri wena kirindi kingihota ukorwo wina andu megukugiriria ona okay kugugiriria that is okay wigukwamukira but andu riuma ndwitaru ungithia handu ukore hena uingi wa andu ona ringi wahota kwenda kuguciririo wende kumenya niki kirathi na mbere na ringi wikore niguo ni utukanire na andu acio riu gwiciria essence ikoragwo ni mwambiririe kaundu kanini rehei bathi ta 35 uguo cihurite andu bathi na andu ta 60 uguo mwakorwo mwena andu mwena andu 300 marugamite handu ri ni raithi aya angi aria riu makoragwo amuta kuu ri gutukana na inyue ni numirire siasa muno makiria kuria mobilization ikagwo hindi gwekirwo mobilization haria Keno na ona thutha wa mutongoria wa bururi kwariria nduri wonaga andu menyitanirio ona uga harambe ukona andu menyitanirie da compare group icio igiri kana imumu icio igiri ta kiria ndonire kundu ta Keno na kiria ndronire Ikamba-ini ngona gotiganu that not withstanding before it becomes not withstanding you see the essence ni riri the optics whether ni murashautika mutirashauti bica ya horo haria na ni ndona chama twikirira haria we don't know who was mobilized who wasn't nie point yakwa ni riri na kiria nda focusire muno ni riri reception wa mukiro atia kana ni mobilizate andu aya kana andu mobilizate kana umarehire hau ni undu wa bica reception yao ri ihana atia ithithi ciao ihana atia to ni tuonete atongoria makimobilize andu no kona ithithi tukite muno ukona ithithi tukite muno no kona ku andu matiri na nie okorwo he kaundu ingitara opposition kwamukirwo kwa William Ruto Ukambani kana ni mobilization kana ni andu ma transportetwo kaundu ti kaundu gabatie kuhuthio kaundu kaundu gabatie kuhuthio angikorwo ni eguthi na mbere gucera kundu kuu ringi na ringi ri tondu na ni uraiguire akiuria ati acio mung'ethaniro ri matire ki andu makamukiria no nyende muthenya umwe oke auge kaundu ta kau Murang'a kana Kiambu tuone kana andu ni makamukiria uguo riu onge compare for example uria rakiamukirirwo with everything that has been there in the last 3 years sure no compare na 2022 riria tukiuge the politics of sympathy cia iguru niguo how do you compare that wa mbere ni ukuririkana Ukambani onokorwo kwari na siasa ya sympathy sympathy yake ndiari iguru muno ndaiguagirwo tha na gikiro kinene muno koguo gwiciria Ukambani ti kundu kwega gwa gwika litmus test njega no tumikire kuria aiguagirwo tha ta guku gicigo kia Mount Kenya siasa ya sympathy muno twamionire Mount Kenya na Rift Valley na makiria Mount Kenya tondu nikuo tugikirora andu maugire mundu twakimwiriire 10 agana ke 10 ndreke tucokie guo uri mundu uyu arorio kima hau niho sympathy tugiwa siasa ya sympathy yaumirire wega all right leu gotan kana gucenjia imumu ici cia andu niguo citwike kura gwiciria kiu nikio kiuria kiria ringi
gikoragwo gikirigica atongoria niguo na no kio kiroranio ha thiini wa rugano ruru ruria ruhetwo ritu thiini wa ngatheti no ya People Daily na no tuge uhoro wigie andu gucokanirira whether ni ogwo wauga ati ni agucokaniririo kana ni agwicokaniria kwiyumiria but now the question of gucenjia kura icio cituike kura gucenjia andu acio matuike kura in your view egubatara gwika atia kwa muhiano ringi ta ikamba-ini? Wa mbere ni egubatara gukorwo very consistent tiagoka rimwe agaikara agathie. Wa keri maundu maria ameriire taru he kaundu arageririe kuthakira andu acio psychology nako na makiria ndakonire agikauga I think ni muthenya wa iyo akimera atiriri ni mwe kundu gwitagwo Saikuru ni guikaragwo ni andu makimera Saikuru ni kuri bara andu makiugaca Saikuru ni kuri gwakorwo na mutongoria ni kuri mundu ikaraga kuo bara iyo ni nguthondeka. Saikuru ni kwao Saikuru ni kwa mundu gwitwo Kalonzo wa Musyoka na ciraniro ici mutongoria wa bururi William Ruto arageria kwiranira arageria kuona kana no agerie kuonia andu ati onokorwo mukoretwo na mutongoria ri ti automatic mundu ucio to ni wanyu ni ekumurehera maendeleo. Nie ndire wanyu mwena uyu ungi no nie ngumurehera maendeleo tondu ni arakorirwo akimera atiriri inyuĩ ni muriganĩire gwa kahinda kanene muno mutire mai mutire na mabarabara no nie tondu ni njui Ukambani bururi-ini wa Kenya na ni mwina president ni ngukorwo ngimuhingiria maundu maya kuguo kigeranio kinene ni atiriri ciraniro ici areranira ni ekuhota kuhingia hihi angihota kuhingia you never know tokorwo hihi ni makamuririkana na hihi siasa ya mundu wao ri ti Kalonzo Musyoka ri ni gagukorwo in place. Ndukuona tukirekereria na ndeto ino Kalonzo hihi uge wa Kalonzo tondu you know again tactics iria ringi cirahuthika ti njeru sure ti ng'eni ohoro wigie kwirirwo development ni ciranagirwo wega biu na ringi ona ta kundu ta Western arari kuo na arageria kwiranira hapa na pale. In fact ona ndronire imwe ya bara iria eranire nginya deputy president ni aramiranire ringi kuri kamba-ini mwena wa Western exactly na maundu macio no mahanikite nginya guku kirima-ini wega biu ta bara ikuria gwitu Kinyona kuma Karinga guthie Kinyona amiruguritie maita meri deputy president na president president aruguritie meri kwanja na akaigirwo mugeka kagoto gagaitwo agakoroga kidogo igongona igemu muno leule I don't know why erege ureciria ati guthie kwirirwo ati ni muguthondekirwo barabara ya Saikuru ni ru ne kurehe difference nikio ndauga atiriri ti undu na kwirirwo tatiwe arauga ni ekuhingia kuguo kigeranio kinene ni atiriri ni ekuhingia hi tondu ru umenye okorwo ndekuhingia riu umenye hau ni kwigutha below the belt tondu Kalonzo agokaga akauga atiriri ni murona uria muhenetio ma muthenya ungi na imutirika kwirwo bara ino ni guthondekwo ni mundu uria kumithondeka koguo ni kigeranio gia ti kwiranira ni eranire tha ici kigeranio ni ekuhota kuhingia. All right na nie ri korwo no hote korwo no dare opposition I think it's a high time riu mathie beyond siasa ya kuga one term tondu ngirora William Ruto kaundu karia arageria kumaringa nako arauga andu aya matire na agenda ati kaundu karia maratinda makiuga ni one term Kasongo must go koguo ngwiciria kaundu kau ri makiria mutongoria wi giti-ini na instruments of power ati we ni arihota guthie akeranira na akahingia kaundu kanini kau ni kaundu angima dilute nako muno tondu agoka akeranira kindu na akahingia no inyuĩ mwena ũrĩa ũngĩ ni Kasongo one term kugwiciria
siasa ya opposition ni gubatara ya babatirio gikiro hanini but ni makoretwo makiuga wona maingira ni magagicenjia some of the policies kwina agenda cia kwa mfano ni magwite horo wigie housing ni makani na housing ni mariti horo wigie corruption na riu ni dronire kiuria kiu kia housing kioranio ni andu nenda-ini tondu mundu gwitwo deputy party leader wa Wiper Mutula Kilonzo Junior na Dan Manzo ni amwe aria makoretwo makiuga thirikari yao ya opposition ni aingira ni makeheria horo ucio wa housing no ndrakionire magitwara mutongoria wa bururi kuruguria nyumba ingi all right koguo ngakirigwo ni double speak kana no wega no teti na no nginya tuikare tukiriragira itagwo minyonyo na miereka riu reke tukorwo tukimurika rugano rungi rutambũrũkĩtio ha ngwĩciria twahutahutio horo wingi mainie na ikamba-ini karatathi-inĩ ga gatandatu hena rugano rungi rurahutia munini wa president Kithure Kindiki munini wa president Kithure Kindiki ni arari na mucemanio na atongoria matiganite kuma gitaro-ini kia Mount Kenya aria mathuritwo ta abunge kana senators kuma gicigo-ini giki no ninge aria mathomaga maundu ma kiuteti ni marageria guthoma undu ngurani thiini wa mucemanio uyu makiuga ati riu Kindiki nake ni ambitie gwithagathaga kana ni arageria kuongerera ngia ya gwithagathaga ari ta mutongoria wa gicigo giki kia Mount Kenya na gwithagathaga gwake riu kuronekana gukite gathuro mundu-ini ka maundu mangi matiganite maria maragethie na mbere gicigo-ini giki kia Mount Kenya tondu uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua akoretwo nake akireo na uge wake wa githemba thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya niguo na riu Kindiki arageria gwicokaniriria niguo hihi gutuma ndumiriri ya kuga ona nie ndikire okuo ona nie ndi okuo ona nie mutikanjire na mutikanaire karagita ni undu wa hunyu wako niguo na riu ni ukumenya kumira gwake kana hihi gukigeria gutuma ndumiriri ya muthemba ucio kuroka ningi oro ihinda riria nake uria wari president wa kana wa bururi wa Kenya niguo acokereirie na mayo na agakorwo akirarama na riu kurarama gwake gukarehe kindu gitagwo political citagwo ndo yani muthingitho wa kiuteti kana mujugano ngwiraga ukwenda gutwarwo kirathi weho gwabundithia andu literature tondu no mabundithagie na Gikuyu tondu no tuge ni mujugano tondu ni handu harahorerete no riu Uhuru wa Kenyatta acokereria ri araujuga riu Kindiki ni acokereirie na riu arongoreirie atongoria aria mathuritwo nginyagia thiini wa bunge cia county athuria mita na kugeria riu guthondeka uge wake kumanagia na raini iyo na ndiyo kana ni urona ta hihi kuri ikarate gicigo-ini kia Mount Kenya riu twina atongoria atatu aria ringi mangibatara kuranio atiriri kana kungibatara kuranio atiriri gatagata-ini ga president Uhuru Kenyatta munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua na munini wa president wa ihinda riri Kindiki riu hagithie 2027 ni uguo ri kirima gigathikiriria u niguo kana gibati guthikiriria u wa mbere gatagati wa andu acio atatu gutiri mundu ungihuthia uge wake wa mbere mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gwa kahinda ni akoretwo akienjoy urumiriri wa andu aria matari thirikari-ini no nake Uhuru Muigai wa Kenyatta kuringana na miario iria aririe on Friday haria Thika Greens nionekanire akiuga Rigathi wa Gachagua atige kuhurwo kana ndekwenda siasa ya irumi koguo athurimwo miario yake ri akioneka ndara support thirikari koguo nona Rigathi riu ni mekugayana ni ta mekugayana uge wa mwena wa mung'ethaniro gicigo kia Mount Kenya it's a matter of time will tell na uge wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ngwiciria uguthie hand in hand na kiama kia Jubilee
na ngũciria nĩkĩo ageririe kuonania kĩama kĩa Jubilee ta kĩama kĩna maturity na akiuga ndekwenda siasa ya irumi. Na kuma hĩndĩ ĩyo we nĩ njiguĩte nginya atongoria aigana ũna makiuga Ngari wona no njĩtie gĩtĩ na Jubilee. Ũkona nginya atongoria arĩa matarahotaga kwaria maumũkanie marĩa Jubilee rĩu nĩ mararia makaumũkania. Na kwaria magiraũndi nĩ nyoteire Uhuru wa Kenyatta. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Cardonas ũguo athire tarĩa Thika Greens tũkoretwo tũkĩmuona akĩcemania na atongoria rĩ, nĩ ekũingĩra ngiraũndi. But nĩ arabatara kũingĩra to nginya ingĩre, no akĩona rĩu okorwo nĩ mũndũ ũrĩa eke tuge ndikuga gũcindana no nĩ ta gũcindana uge wa mwena wa mũng'ethanĩro Mount Kenya Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ mũingĩri ngiraũndi mũno. Koguo ngwĩciria ona mũthenya ũmwe nĩ tũragĩbatara tuone Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũthenya ũmwe akĩaranĩria na andũ mashinani, tondũ nĩ party leader. I agree. Nĩ party leader na arũmĩrĩri andũ arĩa me kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mabataraga, kana andũ arĩa me kĩama-inĩ fulani nĩ mabataraga party leader wao, tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ macuhagĩrĩra igoti rĩa party leader. Nĩ mũbataraga party leader wanyu agoka handũ akamũthondekera ngiraũndi mũkarĩria andũ rungu rwake. Koguo nĩgetha umaarufu wake ucokererie wega, ngwĩciria nĩ egũbatara andũ mamuone hakuhĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩmuona TV-inĩ. Andũ arĩa mena advantage ya kũmuonera hakuhĩ nĩ atongoria. Agathiĩ akamarĩria andũ aigana ũna, no ngwĩciria andũ nĩ nyota ũcio nĩ ũgwĩciria nĩ ũkũmũtindĩkĩrĩria gũkorwo agĩthiĩ akĩarĩria andũ mashinani, ona okorwo ti kaingĩ rĩ, once in a while. Ndĩna meciria mere igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio. One, I think arĩ president mũhurũku wĩra rĩ, akĩrĩ ona itĩo ciake. One, na of course nĩ ũkĩiguĩte debate ya andũ makĩgeria kuga anga nĩ athiĩ ahurũke, nĩ athiĩ ũguo. But I think for me no akorwo arĩ tene hanini. Uge ũcio rĩ, already right now as we speak andũ mararia ũhoro wĩgiĩ ũteti Mount Kenya nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ araumĩrire na araria. Na wakerĩ ũririkane atĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gwĩkwo vindication, atĩ maũndũ marĩa augĩte andũ makĩmakararia nĩmo marahanĩka ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, na rĩngĩ ona marahanĩkire na ihenya gũkĩra ũrĩa andũ mangĩeciririe. Rĩu rĩ, na njĩra ĩyo rĩ, ũgakora atĩ nyota ĩyo, kaũndũ kau gakongerera nyota ya andũ kwenda kũmũigua. Exactly. And that explains why in my view rĩrĩa aumĩra maita marĩa aumĩrĩte merĩ ũguo matatũ akaria rĩ, mũno maita merĩ hĩndĩ ya NDC na kũrĩa Thika na hĩndĩ ya Thika Greens. Ũkona andũ nĩ mareka atĩa, nĩ marenda gũthikĩrĩria nĩkĩ ekuga. Rĩu niĩ kũringana na niĩ ũngĩnjũria na ndiũĩ meciria maku mahana atĩa rĩ, kaũndũ gaka karonekanire ta president mambĩrĩria rĩu kũgĩa na ndũgũ na Rigathĩ Gachagua, kana hihi kwanjĩrĩria kũgĩa na mweneni ũcio rĩ, nĩ ũngĩnjũria na no nyende kũigua meciria maku, nĩ atĩ hihi Gachagua mangĩnyitana na president wa tene, nĩ ũgũkora atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa president angĩthiĩ gũtwara kũrĩa rĩ, rĩngĩ noyo ĩngĩtwarwo no difference ĩkorwo nĩ kĩama. Exactly. Rĩu point ĩyo rĩu nĩyo ndĩrenda tũkururĩre. Difference ĩkorwo nĩ kĩama. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru Mũigai wa Kenyatta rĩ, acoka na agenda ĩrĩkũ? Because if acoka na agenda ya kũrumũra kĩama kĩa Jubilee, then no nginya akĩonekane kaingĩ. Tondũ o toguo wauga manyitana na Rigathĩ wa Gachagua, ririkana Rigathĩ wa Gachagua throughout arĩkoragwo akĩendia kĩama gĩake kĩa DCP. Tondũ nĩ tuonaga ona na atongoria a Martha Karua acio angĩ we endagia kĩama gĩake.
Koguo kiuria kinene ni atiriri former president acokete na agenda iriku okoro acokete na agenda ya kwarahura Jubilee then no mwaka oke we mwenyewe no okoro acokete na agenda ya gusupport opposition generally opposition then iyo no tumuonage akiumira once in a while oguo na haria ni ugwiciria hihi munini wa president Kithure Kindiki rege arambiriria gukiukira okay ndiu kana ni kuga tukuga ni gukira kana ugituma ndumiriri ire arakigeria gutuma ya kiuteti hihi ni tondu ringi kwina ndereti ikoretwo igithie na mbere ya kwaya gukorwo ringi president ni agathie ikamba-ini kwa muhiano kana mwena wa Nyanza ether running mate exactly riu nake ringi agakenda kwiyumiria niguo akionanie na nie ndikire okuo. In fact ni ngwiciria gitumi kinene kiratuma Kithure Kindiki arahuke oguo ri ni tumiario twirega kuigwa Nyanza makiuga hindi ria tonire mundu gwitwo Oburu Odinga auga ati kindu gitikiria kinini muno tungioya ithui twita ODM ni gitikia running mate na miario muno maiguire ta merekagiria William Ruto. Koguo ri Kithure Kindiki no nginya nake agerie guthiminda uge wake thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya no nakio kigeranio kiria kinene enakio ni yes ni arahota gucokaniriria atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya kiuria kinene ni atiriri Wanjiku ni ekwota kumucokaniriria rungu rwake kiu nikio kiuria kia kinene tondu atongoria umenyona President William Ruto ari ona intelligence yake ni ekuyuria atiriri yes no acokaniriria atongoria igana kuma Mount Kenya atongoria cio ri o mundu following yake ri igana atia okorwo ni MPX no ni muthiriti waku no kuria gwake ground ri ihana atia ena uge na ngwiciria kimwe gia kigeranio kinene muno Kithure Kindiki egukorwo nakio kuonania uge wake Mount Kenya ni githurano kia mbere alright ndeke tweterere githurano kia mbere riu ngwiciria gitigetie thikũ 13 exactly ni kuratwikete ati hihi ithurano ici cia gukorwo citari githimi kinene muno tondu ringi uteti ni uracenjirie riria former prime minister Raila Odinga ahurukire no ningi no tugugieterera tukione tuone uria maundu ma gugikara thiini wa uteti na twenda twambe turirikanie mweroreri wa Kameme TV uhoro wigie kindu gitagwo Jamii Pishori uyu ni mucere Jamii Pishori ni mucere uria wihotaneire na uria urutaga mucere mwega wina mutarariko na cama mwega mucere to kuria mucere ni Jamii Pishori tondu niguo mucere uria utanyitanaga riria warugwo ni umaga kamwe yani ni mucere ungihota ati gukorwo ati ndurakinyitana ni uiguaga mundu akiuga ati mucere ucio ni unyitanaga ta ngima riu ni mucere mucere waigirirwo haria uraruta mutarariko ugacoka ugakorwo ndunyitanaga toguo twagikorwo twageta riria urarugira family yaku mucere ta kindu ta pilau uguo wagitherukirio ona kana hihi mucere urarugwo na ka fry ambireirie kuhura mbica yo na ramenya rocio ramenya ni Saturday kwanja na niguo muthenya uria mucere uriagwo na njira nene muno riu andu aria othe mena magongona ni turamwira ati Jamii Pishori mucere wa Jamii Pishori ndungiguconora magongona-ini riko ni igongona ria uthoni riko ni igongona ria muthemba wothe ni mucere utangiguconora uyu ni mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma Mwea na uguo ni fresh na ni top quality na riu niguo ukenere mucere mambura maya mathiguku ni twanjetie kuingira ru thiini wa mudia mambura mathiguku Jamii Pishori Rice ni makureheire kana ni marakuhe offer ya gutura ni offer njega ni offer
uteregete kuona waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo imwe urenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 ugasave ciringi 50 kilo igire na ciringi 490 kuma ciringi 590 ugakorwo no wahonokia ciringi 100 naguo muhuko wa kilo 5 ni ciringi 999 kuma ciringi 1500 uguo ugakorwo no wahonokia ciringi 400 ma 41 ciringi 441 ni mbeca nyingi no cikotithie kugura oro kindu kingi kana hihi gukiongerera o kilo ingi ngima ko kilo igire ngima cia mucere ungienda gutwika mundu wa kuiga mucere kana kira aria metagwo stockist kana gwetie mucere waku hurira mundu gwetwo Alex wa Jamii Pishori. Alex wa Jamii Pishori ri onekaga kugerera namba ici 0700 081 115 0700 081 115 neo na mbere ya unginyitia Alex wa Jamii Pishori na nejwe ne ukorwo agigutumira murigo ucio wa mucere uria ungetia ikiro iria ungegetia ciothe ni cigukorwo cigukinyira na Jamii Pure Mwea Pishori rice where quality begins. Goko nikuo mucere wa ikiro cia iguru ukoragwo uri ni gwethana na kana bakau nigetha ngicerera nyina na ithe wa ithera me haria Gituamba Kinyona ri ndimagurira kamucere kau ndimakuire ni wega uguo na riu hena kiuria kiria turoria mwiroreri rucine ruru rwa umuthi naguo thutha-ini tukorwo tugituga uria ugukorwo agicoketie kiuria kiu na njira igwete ni no ereke kiuria netoguo kiuria netoguo gekehana theinie wa gicicio gia TV yaku kirorio no ungihurira thimo ukienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori rice mabraine maya mathiguku no ungihurira thimo ukienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori rice mabraine maya mathiguku na nitwakorwo twagweta ritwa riake ihinda ritauma kunene na ritwa riake ni rihuthu na koguo ungitwandikira ritwa riake no ritume anja yaku haria thiini wa namba ya WhatsApp iria igukorwo igithie na mbere hau thiini wa thimo yaku kana haria gicicio-ini gia TV yaku ni hagukorwo hena namba ya WhatsApp iria ugutuma anja yaku na riu ona wagituma anja yaku na utwire kuria uri mwiroreri wa Kameme TV ni uhoro cio ni gukorwo thiete wega muthie ni njo ni tuko tukiaraniria na umwe wari magwikorwo makihotanite no ungihuthira kana ungihurira thimu ukienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori rice mabraine maya ma thiguku kiu ni kiuria kiria turorania rucini ruru rwa umuthi. Reke twambe turore gatheti ya The Standard na turekiririe na gatheti ya Daily Nation na ndiona taci na uhoro wi hakuhi kuhanana. Gatheti no ya Standard uhoro ria uhetwo rito ni kiria kiretwo Truth to Power ati ni kuheana umacararuku na kanitha wa Gathoreki kugerera ruhonge rwa mabishofu kana ngwataniro ya mabishofu iria yetagwo KCCB muthenya wa ira ni rakorirwo ikiheana ndumiriri yayo igimainie na maundu ria magikoretwo makihana guku thiini wa bururi wa Kenya no riu ni kuronekana ta kanitha uyu wanjitie gukorwo ukiheana meciria maguo maundu-ini matiganite makigimainie na utongoria wa President William Ruto kuma guku Nairobi guthie nginyagia Meru nginyagia kuria Githumo. Atongoria ya makoretwo magiukira President William Ruto na njira mwe kana njira riengi ni kiria marauga ati ni aratongoria bururi murwaru uri kana bururi ugumeirwo ni maundu megimainie na ungumania maundu megimainie na mawatho ma kuhinyiriria Kenya na mitaratara kana gukorwo kwina mitaratara itangihota kunyitirira uthii wa nambere na riu uhoro uyu ni urakiheanirwo ni atongoria magitiganite riu makiruta mukana ati wiendi waya gukorwo ni ugucungireria bururi uyu gwikora kona-ini na handu hatakire hega
Mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ Reverend Philip Anyolo ũrĩa ũkoragwo rũgamĩrĩire diocese ya gũkũ Nairobi, araugire atĩ ona thengia wa gũkorwo kwĩna mateta makoretwo makĩrũmanĩrĩria kuma kũrĩ mũingĩ na ningĩ kuma kũrĩ atongoria a makanitha mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ, gũthiĩte ona mbere na kuonekana kwĩna ungumania thĩinĩ wa thirikari na magakiuga atĩ gũtingĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka atĩ ungumania nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nake mũtongoria wa kanitha ũyũ ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya KCCB Anthony Muheria akoragwo arũgamĩrĩire kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, augĩte atĩ nĩ maroria kana ngwatanĩro ĩno nĩ ĩroria arĩa othe kana mathirĩ marĩa mothe matarĩhĩtwo marĩa marutithanagia wĩra na rũhonge rwa NHIF makorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari, na mũno agakorwo akĩrongoreria mathibitarĩ marĩa makoragwo mathondeketwo nĩ makanitha kana marĩa makoragwo rungu rwa ũramati wa makanitha, akiuga atĩ mathirĩ maya rĩu nĩ matindĩkĩte thibitarĩ ici gũkorwo cikĩhinyĩrĩrĩka mũno, na rĩu ningĩ agakĩaria nginyagia ũhoro wĩgĩmainie na mathirĩ marĩa makĩgĩmainie na SHA na NHIF, na agakĩũria makorwo makĩrĩhwo. Nake mũthikabu Reverend Nicholas Mutwiri no wa NCCK yaugĩte atĩ aingĩ a Kenya ti akenu na nĩ marathiĩ na mbere na kuona ta maratuĩka wa kĩa kana ũkĩa ũgathiĩ na mbere na kuongerereka gatagatĩ ka a Kenya gũkĩringithanio na mwaka ũmwe, na rĩu nĩ maraigua ta bũrũri ũngĩkorwo ũtagũthiĩ na mwerekera ũrĩa ũgĩbatiĩ. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ nini tu mbere ya president kũheana ndũmĩrĩri yake ya oro mwaka ũtoguo tũkũgwetete tũkĩambĩrĩria, na ndiũĩ meciria maku mahana atĩa megemainie na ndũmĩrĩri ĩno ya atongoria ya a makanitha. Wa mbere nĩ kũngũĩrwo camba wa atongoria ya kana mabishofu ya kanitha wa Catholic, na makĩria tondũ mũthenya wa ira nĩ tũronire me very objective, mararia ũhoro wa maũndũ marĩa thirikari ĩachivĩte, maragweta ũhoro ta wa wandĩkani wa warimũ, maũndũ ta macio, no marakorwo makĩerekeria mĩguĩ mĩrũrũ mũno harĩ thirikari na kũmaruta mahĩtia makĩria harĩ maũndũ wogomu thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, mawatho marĩa thirikari ĩrateng'eria ta ma cyber crime ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, kũhanyũka ihenya-inĩ inene thĩinĩ wa gĩthomo, na okorwo he andũ mabatiĩ gũthikĩrĩrio nĩ mabishofu aya makĩria thĩinĩ wa maũndũ megemainie na gĩthomo na maũndũ megemainie na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ kanitha wa Catholic nĩ ũrĩ macukuru na nĩ ũrĩ mathibitarĩ, koguo o nĩ maramenya mathĩna marĩa arutwo thĩinĩ wa cukuru icio ciao maragerera, nĩ mamũkagĩra first hand information. Oho rĩngĩ nĩ maramenya mathĩna marĩa me thĩinĩ wa thibitarĩ tondũ makĩrĩ na thibitarĩ icio, na okorwo he ũndũ ũgũkorwo wĩ mũigua no gũkorwo ũkĩhe William Ruto kĩbarũa kĩritũ nĩ kũdeal na ũhoro ũyũ wa kanitha, tondũ okorwo nĩ ta kanitha wa Catholic nĩ ũrĩ arũmĩrĩri aingĩ mũno bũrũri-inĩ, na ũmenye mũndũ wothe nĩ araigĩrĩra mĩario ya athikabu aya kabirũ, na akona andũ aya ti siasa menayo, mararia ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ mũkenya okorwo nĩ maũndũ ta maya ma thibitarĩ athiĩ hau nĩ arona nĩguo kũrĩ. Ohoro nĩ ũhoro ta wa wogomu thĩinĩ wa CBE, mũkenya wĩna mwana thĩinĩ wa cukuru nĩ arona maũndũ mau nĩ maũndũ mekuo, na ũyũ tondũ ũrakĩario nĩ Catholic peke yake, nĩ tũronire mũthenya ũngĩ bishop wa Anglican mwena wa Kisumu, mũndũ gwĩtwo Charles Onginyo, akĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa na akĩaria mĩario mĩrũrũ we ya thirikari, okoko akiuga thirikari nĩ ĩrahenania maũndũ macio mothe. Koguo it's high time thirikari ĩtue itua either nĩ kũ act na ũrũngĩrĩru kana ihinda rĩrĩ matikuoherwo nĩ megũthiĩ na mbere kũrutwo mahĩtia kũringana na wogomu ũrĩa wĩho. Alright, ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia hanini ciĩgemainie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na thutha-inĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na
mutongoria kuma kuria kiama-ini kia Jubilee Joseph Maje na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũgĩa na ũtaũku makĩria mwena wa mũng'ethanĩro naguo hihi wĩbangĩte atĩa na maũndũ magĩikarĩte atĩa. Twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgathiĩ kũnene. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV, ne twacokereria turathii na mbere na tabarĩra ya arahoka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, turagĩthiĩ ũguo tũterefanĩte twĩna JM gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrora ũrĩa ngathĩti cirakiuga rũcinĩ rũrũ, na ihinda rĩtarĩ kũnene tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Joseph Maje, nĩ mũtongoria kuma kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee, nĩ agũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ihinda rĩtarĩ kũnene. No wakamũiria tukoretwo tukinyitana nake nĩ wega tukorwo tukĩrĩkĩrĩria na ũhoro wĩgĩmainie na ngathĩti ici cia muthenya wa ũmũthĩ, tukĩrore ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ marĩa makĩandĩkĩtwo, na twahutia ũhoro wĩgĩmainie na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki ĩrĩa yũĩkaine ta KCCB kana Kenya Conference of Catholic Bishops nĩ mararĩtie muthenya wa ira. Na reke gwete tumaundu twire tutatu haha guo tugie na rĩciria rĩa JM, tucoke tũrĩkĩrie na ndeto ĩno.
athikabu aya gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa maragĩkorirwo ningĩ makĩaria ũhoro wamo kũringana na ngathĩti ĩno na ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ atĩ nĩ mararorire maũndũ mamwe marĩa mangĩkorwo makinyanĩire na maũndũ mangĩ marĩa hihi mangĩkorwo thirikari ĩgwĩte kĩgeranio. Reke twambĩrĩrie na maũndũ marĩa mangĩkorwo makinyanĩirio kũringana na KCCB nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kwandĩkwo kwa arutani. Na ihinda rĩrĩ mũtaratara ũcio nĩ ũragĩthiĩ na mbere wa kwandĩka arutani 24,000 kũgerera rũhonge rwa TSC, na ningĩ athikabu aya magakiuga atĩ thirikari nĩ ĩhotete gũteithĩrĩria ciringi ĩtige kũhagũka kana kĩrĩa gĩtagwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ stabilization ya ciringi. Ningĩ magakiuga atĩ thirikari nĩ ĩhotete kũigithia na njĩra nene mũno harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na mũno makĩrongoreria na ũhoro wĩgiĩ waki wa barabara. Ningĩ makauga atĩ thirikari nĩ ĩhotete gũkorwo yakĩte thukuru cia kothi cia moko nĩcio ciĩtagwo TVET na gĩkĩro kĩnene. Ona itanagĩthiĩ kũrĩ maũndũ marĩa rĩngĩ thirikari ĩrakĩrwo ndĩkinyanĩirie, maya thirikari ĩrerwo nĩ ikinyanĩirie, nĩ ũranyitanĩra na KCCB? Ndikũrega tondũ okorwo nĩ ta ũhoro wa wandĩkani wa arimũ acio ngiri 24 nĩma ti mĩnyonyo. Okorwo nĩ ta ũhoro wa stabilization ya ciringi, hau niho ngũ-reserve my comments tondũ stabilization ya ciringi nĩ ĩgĩũkaga na maũndũ maingĩ. For example? For example, Mũkenya rĩ ũrĩa wĩna ciringi ĩyo nĩ araigua stable. No, numbers. Moga numbers don't lie. Numbers don't lie. Agĩũka kũingĩra yarĩ kĩ? Yarĩ 160 something. 160 something. Thaa ici ũguo nĩ kĩndũ 130 kana 126 au. Though ndio gwakĩrĩ na mbara maũndũ ta mau, but mbara ndĩrĩ yathira. But nĩ icukacukĩte. Mbara yako? Ya Ukraine na Russia. Nĩ hiũ mũno. No ũngĩrora rĩ, well, give credit where it's due. Nĩtũkiuge hau ha ciringi rĩ nĩ ageretie. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ waki wa mabarabara. Waki wa mabarabara naguo atĩa? Ndiũ kana maraheanire statistics ya no, this is just a general view. Ĩrĩa marauga kũringana nao thirikari nĩ kĩgerageretie hoka nĩ waki wa mabarabara. Well, hena kũndũ gwakĩtwo no nĩ yanagĩria kayo. Tarũ okorwo nĩ ta gũkũ Mount Kenya rĩ, hena kũrĩa ciakĩtwo, hena kũrĩa irĩkĩrĩirio, na hena kũrĩa tarũ kũrĩa gwitũ Mau Road nĩ yambire gũkuama, no tũgũkĩhoka nĩ gũcokereria tondũ Mau Road ndĩakĩtwo. He kũndũ thirikari ĩrakiugire Mau Road nĩ njake. He kũndũ ĩkwamĩte. Nĩ Mau Road ĩgerete gwitũ. Tarũ hau ndagweta kuma Ikũmbĩ gũthiĩ Karinga gũthiĩ nginya Kĩnyona, ĩyo nĩ Mau Road na nĩ yatiganĩirio. Kuraga ngari ti otagũthiĩ. Haya okorwo nĩ ta kuma harĩa ĩconnectĩire Murang'a na Nyandarua bado nĩ yambire gũkuama, na nĩnjĩrĩga kũigua nginya mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri akiuga ndeto icio. Ndiũ kana mwarĩ nake kanu no arĩ gũkũ Kameme na akiuga ndeto ya bara ĩyo nĩ yambire gũkuama. No to ndĩrakĩonire heri carpeting ĩracokereirie kuma harĩa Kangarĩ gũkũ ũguo rĩ, na nĩnjĩrĩga gũthiĩ Kĩrĩnyaga ngĩona kuma harĩa Makutano gũthiĩ na Mwea nĩ icokereirie rĩ. Reke tũkĩhoke rĩu magũthiĩ maũndũ ma megũthiĩ marĩkĩrĩire ma bara. Alright. Harĩ ona ũhoro ũngĩ wĩtagwo waki wa thukuru cia TVET. Naguo no ũrakĩhĩmbĩrio haha no kahũrĩrwo makobi nĩ athikabu aya. Ogĩtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno hoka nĩ TVET colleges. Hau nĩ ma tondũ tarũ ona nĩ tũrakĩonire nginya harĩa hakinyĩte Kenya rĩ, andũ aingĩ nginya nĩ marahĩtũka gũthiĩ campus maka-opt gũthiĩ thĩinĩ wa TVET nĩ ũndũ wa infrastructure iria ciĩkuo na kothi iria nyandandũku ciĩkuo, na nginya nĩ kuonania TVET icio nĩ irekwo marketing njega, na nĩgetha mũgĩke marketing njega no nginya mũgĩkorwo na resources na maũndũ macio mothe. Na future ya bũrũri ngwĩciria hau nĩho ĩrĩ.
tondu TVET no ikindiraga na maundu technical na hau niho bururi uri riu agikorwo maundu maya ni makihingitio ri niki gukoragwo kwina uregani munene uguo wa kiria of course ni tukora maria ringi marakirikana matihingitio niki gukorwo in your view gukionekana ta kwina uregani ati thirikari gutiri undu iri eka ngwiciria kiria mekire ri priority ni gathina tondu tariu ungirora oko ni undu to uhoro wa ugima wa mwiri ni undu uri utangingambo naguo tondu muoyo wa mundu ri ona ungiakira mundu ramiri na thie thibitari akore gutiri ndawa gutiri na cover mundu ucio ni ndangiona maundu mau mwikire tondu ugima wa mwiri ni kindu utangingambo nakio koguo woka ni kindu ta githomo thiini wa taru ni turonete ma lecturer magomete ni turaigwa thiini wa ma secondary capitation ni thina umenye mau ni maundu marahutia o muciari koguo hindi ria thirikari iraremwo ni ku balance maundu macio mothe ri ona tu maundu tutu tunini ireka ri no twage kumiteithia na makwaga kumihe mileage alright maundu maria hihi athikafu aya marauga ati ringi ni marabatara kurorwo keri kana ringi thirikari ni iregucia wa mbere ni kuhetukio kwa watho uyu witagwo Computer Misuse and Cyber Crime ucio wahetukirio kindu ta ciumia 3 guo thiru niguo actually ni uria wasainirwo muthenya uria former Prime Minister Raila Odinga akuire exactly na riu marakiuga ati kwina icunji cirabatara gukorwo cikirorwo wakere makagweta horo wigie kurutithio wira kwa mutaratara wa CBE wa githomo makauga ati uronekana uratindikwo ni kindu ni maundu mena siasa thiini wamo siasa muingi muno na riu ningi uhoro wigi mainie na gukorwo kwina mathina ma gukorwo thukuru citirahota gutwarithio na mbere na njira iria ibati ni undu wa mbeca cia capitation gukorwo cigicerithirio niguo ningi magakorwo makiaria uhoro wigie mbeca cia gukorwo citekurihwo kwi mathibitari toguo wakorwo kigweta ningi magacoka makauga uhoro wigi mainie na ungumania guku thiini wa bururi wa Kenya niguo na gukorwo kwina utingiaru niguo uitaga utingiaru ni thieya ni thieya thieya hoka ni uhoro wigie kung'ethanira na maundu riria mauma ta landslides na maundu mangi itwika na maundu mangi ta macio kwina kahora keho riu macio ni mamwe ma maundu maria thirikari iramurikwo namo niguo ndiui kana wina meciria mahana atia mega mainie na maundu maya uguo kana ringi no ko ringi ritho ria athikafu aya ringi ritirakiona na njira iria gibati mararia matondu wa riri taru ungirora taru hau hagwetwo ha CBE ri ni muthenya ucio ngituronire arutwo marorete kuingira grade 10 no mafuku gutire ona kamwe gacabithitio tondu thirikari ina thiri wa acabithia wa bilioni 4 itamarihite koguo bilioni 11 bilioni 11 itamarihite koguo andu aya ri ni ironania ihoro inene muno ati turorete arutwo ya kuingira thiini wa grade 10 no gutire mafuku uhoro ucio wa ugima wa mwiri ni ndakorwo ndagweta uria andu makoretwo makirira taru ni ndronire mutongoria umwe akiuga ati he andu maranirichire out maranjira matire na bia cia kurihira murwaru wao ndiraria na president aramarihira koguo kiuria giakorwo gikiuranio atiriri ni andu igana mangihota gukinyira president nigetha marihirwo bili yao ni gukorwo na mutaratara wa ugima wa mwiri wishua ati mukenya wothe ona utoaine na president ona utari na mundu ungituma gwe president ni ukuhota kurihirwo bili yaku alright ni ngatho muno bwana JM weekend ino no gukorwo kwina kindu gitagwo ODM at 20 sure irathi na mbere kuria Mobatha na riu ni tugukorwo tukimimurika Monday tugakorwo turi haha nawe ni tugakorwo tukimeigirira kabiru-ini exactly na hihi miario iria ikumira muthenya wa ira ngwiciria ni marakindirire Buru Odinga riu no mutongoria riu tu wa kunyitirira riu igana kwa igana riu ni tugakorwo tukimurika uhoro ucio niguo na njira ndikadikiru muthenya ucio wa Monday niguo ndenda nguririkanie mworori wa Kameme TV uhoro wigi mainie na kindu gitagwo Stahili app na Stahili app yukite gukuguna
yokite niguo eguteithiririe na ekuhuthirie maundu. Wona wathie haria thiini wa thimu yaku ya Play Store, haria ha Play Store u download Stahili app, ucoke urumirire mawatho na mitaratara na makinya maria ndenda gugutaririo ro riu, ati wambe uihurie ciuria iria ugukorwo uritio hau uguo. Hena ciuria cigana na hau uguo, ciuria citagire no ritu na ciuria ciguguteithiriria gukinya ikinya riu ringi ria gukorwo ukiamukira data bundles na njira ya naihenya. Na ukiurio ciuria icio kana ugicokia ciuria icio ni ukurio uhoro wigimainie na special code Warrior special code ugekira Kameme TV na ugakorwo ati riu no arugama mweke wa kwihotanira data bundles iria ciragukinyira ororio thiini wa thimu yaku, na cigakuhotithia gukinya ikinya riu ringi ria kuhota ati no uhuthire Stahili app ginya gwika shopping. Na riu ungihuthira Stahili app gwika shopping ugakorwo ati ni urakiheo ginyagia cashback thiini wa thimu yaku oro hau ororio mwirori wa Kameme TV hatari uhoro wa kuria maregu na gweterera. Na riu uhoro uyu gukinyiria tondu kwina unyitaniri munene muno ukoretwo kuo wikuo gatagate ka anyiti itemi matiganite aria ni endia indo citiganite oro undu mwe na ene matuka kana matuka manene ma supermarket na endia indo citiganite na thondeki indo ici. Na riu wira waku na gibarwa kinene ni gia guthie hale Play Store ini ya thimu yaku ugakidownload Stahili app na ukakwirumirira mutaratara ucio ukanjiria kugunika ororio. Riu ndenda twamukire gatuni ka muthenya wa umuthi, no mbere yo reke nguhe sekondi 20 kana 10 uguo ugi uhoro tucoke riu tuingire thiini wa ikereka riu ringi. Thengio muno ni undu wa gukorwo na nie njokirie ngatho ari othe matwirorera. Ni ndona muturu wa Njoroge haria Kandara Ngoe anjira aratwirorera na family yake othe bari ya munengere. Ndumacokerie ngatho muno na mugithie na mbere ri Ngai amurangire na ari othe matwirorera Ngai araumatungia munyaka. Alright. Eni. Asante sana, uge na muthenya mwega, weekend njega na ona ugitungata kuria kigongona-ini ugikorwo wina ihinda riega. Riu twende twamukire gatuni ka muthenya umuthi karia kari thiini wa ngatheti ya People Daily, na nige gututeithiriria gukorwo tukigeria kugia na utauku ni maundu mariku hihi mucori wa gatuni kau angikorwo ekwendaga gutuma ndumiriri ororio. No tugukorwo tugicoka kunyitanira na Joseph Manje uria ni mutongoria kuma kuria kiama-ini kia Jubilee niguo tukingira ikiraikaini riu ringi ria gukorwo twina ndereti korwo no twamukire gatuni kau mwerekeri wakwa. Asante sana. Kau niko gatuni ka muthenya wa umuthi kuringana na mucori na mucabithia wako thiini wa ngatheti no ya People Daily rucini ruru rwa umuthi. Na gatuni kau ne karakionekana gagicoretwo mwena umwe ukandikwo government, mwena uria ungi ukandikwo opposition, na hau gatagati hena kijana iho irahana tari kugucanirio na ndirakimenya kana hihi hena ndumiriri ya muthemba muno irakenda kuma hau uguo. Ndumiriri yandikitwo hau ni ati I have good plans for you in 2027. Ndumiriri yo kiuma mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari. Riu no gukirorera uhoro ucio, reke tobe tunyite ogeni mutongoria uria twinake guku thiini wa studio niguo nake hihi ni agutuhe meciria make moria arakiona gatuni kauna ni ndumiriri ya muthemba uriku ingikorwo igitumwo. Twina gitio kinene muno gukorwo tukinyitana na umwe wa atongoria thiini wa kiama kia Jubilee etagwo Joseph Manje. Ni mheshimiwa na ni tugukorwo tukiaraniria nake kuma riu guthia ngoguo. Na karibu sana guku gwa Kameme TV, reke nguhe kanya gaka niguo ugeithie mwiroreri. Asante sana Kameme na aria matuona. Gitagwo Joseph Manje, ndari mbunge kuria Kajiado North miaka 10 2013 2022 na riu day one of the deputy party leaders wa kiama kia Jubilee. Karibu sana guku gwa Kameme TV. Na ndenda tukorwo tukiamukira gatuni kau oro ringi twambiririe oro hau uguo twambe tuigue meciria ma mheshimiwa tucoke tugithie uguo. Mheshimiwa kau niko gatuni karia gacabithitio muthenya wa umuthi kahana uguo mwena umwe mwena wa mung'ethaniro mwena wa thirikari na hakiri na mundu hau urakigucanirio na hagakiandikwo I have good plans for you in 2027. Ungirora gatuni kau uguo hihi karakwira atia? Katuni karia gikarora ri hena youth na nirarikana 2024 ni hari Gen Z, Generation Z aria maimirire ni undu wa finance bill na makirwa muno na
Hĩndĩ ĩyo matiĩkĩtie kura na kwageria kũrorwo there are more than 8 million mangĩhota kũregister or more tondũ arĩa matavotire there were about 8 ũguo mangĩongereka rĩ megũkorwo marĩ andũ aingĩ. Ũguo rĩu the government would like them and also the opposition no mende makorwo me mwena wao. No ndimere rĩu tondũ government ĩkĩrĩ kuo rĩ ĩrĩa mangĩenda gwĩka rĩ matimekĩre rĩu before elections. Maremwo rĩ magagĩũka opposition. Alright, ngwĩciria ũcio rĩu nĩguo ũtaũku ũrĩa mheshimiwa arakĩana na tũkwambĩrĩria oro hau ũguo mheshimiwa tondũ no agweta thirikari ĩkĩrĩ kuo. Na thirikari ĩkuo nĩ gũkiuga atĩ rĩngĩ hakĩrĩ o maũndũ marĩa rĩngĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyanĩirie kana rĩngĩ ĩkĩire a Kenya nĩguo rĩngĩ gũkĩhũthio na mũgucanio ũcio twakĩona harĩa gatuni-inĩ kau ũguo. No thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation na oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ũkũhetwo ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo twakorwo tũkĩrongoreria naguo na no wega gũkĩambĩrĩria hau ũguo nĩguo tũkĩigue meciria ma kĩama kĩa Jubilee na kũgerera kũrĩ we na hihi ona meciria ma mũng'ethanĩro nĩ atĩ rĩu nĩ kwambĩtie kũgĩa na ndereti ya kũgeria kũigĩrĩra President William Ruto kabirũ-inĩ. Nĩ ũkũririkana atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ akaheana the State of the Nation address. No ningĩ rĩu atongoria makambĩrĩria na kũrora nĩ atĩa akoretwo agĩkĩte na nĩ kũrarĩ na ndũmĩrĩri ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ ngwatanĩro ya athikabu a makanitha ma gatoreki na nĩ marakiuga atĩ kwĩna maũndũ marĩa president ahingĩtie kwĩna marĩa atahingĩtie. Nginyagia hau twakinya meciria maku mahana atĩ ũhoro wĩgiĩ mwathanĩro wa bũrũri? Ake njuge atĩrĩrĩ, Kenyans tarĩu makĩrora rĩ bũrũri ndũrathiĩ wega kũringana nao tondũ ngĩthiĩ handũ hothe mũndũ ũngĩmũria rĩ arauga ndareka wega gũtirĩ na mbeca na ndarona government ĩkĩtie ũndũ. Government ĩno ĩkuo rĩ nĩ yeranĩire maũndũ maingĩ mũno thĩna ũrĩa wĩho. No gwĩkwo evaluation rĩ maũndũ marĩa mangĩrwo mekĩte rĩngĩ nĩ maũndũ manini mũno kana mataroneka maitho-inĩ ma andũ. Na rĩrĩa monire wathani rĩ handũ ha gwathana rĩ manjirie kũrũa. Nĩwarikana thirikari ya UDA na President Ruto na Gachagua manyitana mathina na mbere ngo mwaka ũmwe then after that igĩkorwo ĩ haro. Ũguo yathanire o mĩaka ĩrĩ na nuthu ũguo impact yayo ti njega ũguo mũno. But after that nĩ mageretie kũgeria gũthiĩ ground kũgeria kũheana mbeca maramĩta empowerment. But you see empowerment rĩ nĩ kuoya mbeca iria tũmahete make development makajia kũhe andũ in terms of cash. And that is not the role of the government. Role ya government nĩ atĩrĩrĩ thondeka environment na andũ marute biashara. No tũngĩkũhe mbeca in form of taxes ucoke mbeca icio woe unengere andũ what you are doing nĩ kũdistribute mbeca cia andũ. You are just distributing money from those who have to those who do not have. Nĩyo tiyo development of a country. Wagĩrĩire nĩ ũthondeke sector wega nĩgetha rĩu andũ meyandĩke na meyake na mandĩke arĩa angĩ. But ona ũkiugaga ũguo kwa mũhiano ta kũringana na athikabu aya kwĩna maũndũ thirikari ĩhotete kũhingia na no wega gũkĩigua meciria maku makĩgemainie na maũndũ macio kana hihi nĩ makĩhingĩtio kana muonere waku hana atĩa. Athikabu aya marauga atĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa arutani, kwĩna ũhoro wĩgiĩ mainie na gũstabilize ciringi ya Kenya, kwĩna ũhoro wĩgiĩ mainie na waki wa mabarabara nĩ ũkoretwo wĩkĩte wegega na waki wa thukuru cia college kana TVET. Nĩ ũtekanĩria na athikabu aya? Reke njuge atĩrĩrĩ ingĩaria ĩmwe kwa ĩmwe rĩ ona makiuga atĩ stabilization of dollar rĩ Uhuru akiuma dollar ĩyo ya less than 129. By the way maingĩra ũguo nĩguo yacutire ĩgĩthiĩ 160. Ũguo nĩ kũgeria kũmĩcokia na ndĩmere atĩrĩrĩ dollar ũguo ĩtuĩkĩte stable no nginyagia hena manipulation ĩrathiĩ na mbere na ti njega for those who trades with the currency. What do you mean manipulation? Manipulation harari na reports kuma World Bank ya kuga maybe there is something that is being done to try to stabilize Kenyan shillings. No destabilize it oniko tuka economy ni njega. Ni game no that kind of game such that ni roneka ta stable. No demere atiriri ona other currency ona aria marutaga wira na currency exchange of currency ri ikoragwo ikifluctuate up and down. Taro githii forex bill no ko nyingi na tirutaga wira tondu exchange no ngigĩkorwo githii iguru na thi nigetha hagakorwo na that exchange. But having said that
hoko horo wa stability yori iyo tikido magiuga ati ni mathiite na mbere muno tondu makorire is stronger than there. Hoko horo wa TVET ri, that was a continuation thing. Ni ile Jubilee yekaga mathiro na mbere. Jubilee tanatigari TVET nyingi icio ciari ku. Ta constituency yakwa Kajiado North ni twarikitie, Kajiado West ni twarikitie na ingi nyingi in the whole country. Oguo ni continuation ya ona matingiuga ni wira ucio. So hoka he barabara ri, no njuge atiriri, Uhuru agiuka ri 2013 ri, barabara iria akorire ni ahotire guci double within 10 years gucikira rami. Kibaki ni ajitie a very good project. Actually no wina vision, one vision ya Kenya at 2030, and you know there is that vision of the country. Yari at the end of 2030 Kenya ni gakorwo middle income country, haria tugakorwo tukiuga yes, we have now we are not first world, no twi middle, ni turahota gwika maundu mothe na twiho. Riu ri hindi ya Kibaki atigire wathani ri, Uhuru ni oire the same vision na akigeria streamline na agithii nayo, na maundu maria maingi muno yekire ri ni guthondeka mabarabara ta macio, kugeria ku connect andu na thitima, tondu ni connect andu aingi. By the way, I'm correct me about 35% connection in the country, na akiuma irari 70% of the country. So he did a lot. No gishoka wikorwo kwina riri, kwina infrastructure in the vision 2030. Iria thondekire like Ramport, Mombasa expand, SGR Isiolo agithondeka, na mabarabara, maundu maingi muno ekire. So riu thirikari ino yoka mahitia maria muno ekire ri, ni kurigwa atiriri, hena vision 2030 ya bururi, makianjia ku implement indo ciao cietagwo bottom up approach, which is not working. I wish president yathire na mbere na vision 2030 nigetha by the end of 2030 tuyone twi haria turi. Riu ri ndajia kuigua kiugo horo wa being a first world country, ambe evaluate araka ntokinya middle income, because you have to be in the middle income before you think of coming to the first world. So the mere atiriri one marageria ku evaluate is good, tondu onake ni undu wa gukorwo atari na stability in the politics ri, ni arakorire bururi wi muritu muno na haro yo marari nayo. So no korwo hihi riu angihota kuruta wira ira kwagirire ri, ate kuhisha iguru wa ngari, ate kurumana ri, oni andu ari angi, he is the president of the country ri, itondo hindi ya aruma the opposition ri, onake ni ku expect kurumo, reke aikare ta president ta unity ta rora unify the country, atige irumi. Tondu hindi ria ahisha ngari iguru ri, na iga opposition matire na hakiri ri, na no wi andu aria mai in the opposition mena hakiri nyingi muno ri, ona Muruta Kalonzo Musyoka ri, ti mundu kuretwo ginye VP vice president of this country, arora andu ta Matiang'i ri, who are very strict in management ri, ni andu mena hakiri nyingi muno. So ametete matire na hakiri ni kumaruma kundu kunene muno. Maybe tutanaingira hau uguo ha uteti uria riu wambitie kwiyumiria mahinda-ini maya, campaign cikonekana ta cianjitie gucokereria na gikiro kinene. Hena kaundu kamwe ringi ungiuga thirikari ya president ingirwo ati ringi ni gikinyanirie nginyagia hau? Reke tuge kiria ri, moka uhoro uyu wa shari, ni kuri andu ndaigua makiuga ni iraria, angi makaiga ndirariha. So ndirageria kuona tariu angihota ku consist neyo, na gukorwo gutire na scandals irathi na mbere, tondu mundu wothe angituika treated athie thibitari, because at the end of the day ni kindu kiagiriro gukita, if he does it in the right way, no erwo ni ku achieve. Kindu kingi ngiuga hihi angigeria muno na achieve ni ku unify the whole country, because that is the first and foremost role of a president, to bring together the whole country na kuhakikisha gutiri na bad feelings athi mwena wothe. How drona tamangigeria na manyitithania. But ni akoretwo akiaria horo ucio wa kunyitithania bururi, ni tumuonete agithie icigo kundu na kundu, ndreciria ni ahotete ku achieve undu ucio. Ni tarageria no ndachibite at the end of the day, tondu ni hakinyire handu akiuga tarajia ku exclude Central. Ogirora muno riu ona gioka Central ri, the kind of projects iria ci athondekaga na kuu ri, itingirwo ni irathi na mbere ta kuria kungi. So dogi discriminate one area at the expense of the other areas.
angeria kunyithania guothe na ndakariganirwo ni kuu ri ito ni make mucagurire aria mamucagurire aria twagaririe kwira this is not the correct area makiraga kuigua na tondu matiaiguire no ni mamucagurire ri ni agirirwo ni atia ni reciprocate. All right. Jetakiria riu tukorwo tukiingira gwendete njigue meciria maku hihi megemainie na uhoro ucio tone njui ni uhoro gukorwo kiarangiririo tugithianga uguo gukinyiria muthenya wa kana kiumia giukite riria gwakorwo na ndumiriri ya president kuria thiini wa bunge kana state of the nation address no ninge no gugikoretwo no teti wa mithemba itiganite na nitukwariria uhoro wigimainie na Jubilee na nitukwariria uhoro wigimainie na uteti uria urakuhura ke twambiririe na uhoro wigie Jubilee. Ni kiumia kimwe kuma president wa tene Uhuru Kenyatta akiaria kuria Thika Greens na miario yake ni agitaurirwo na njira itiganite particularly haria honekanire ta ayukia Gachagua na amugitira kumana na ringi atongoria aria makoretwo makimukirira na kumuruma. Ndiwe kana miario yo ni ari na utauku ungi ringi utahotire kunyitwo ni andu na miario yo ya president kana kwaria gwa president gucenjetie maundu atia gisiasa kuringana nawe? Nyambe ndambũrũkie Jubilee andu nigetha mamenye Jubilee ĩrĩa ikarĩte na harĩa aumire nigetha andu mamione wega. Jubilee ri initially yari TNA na URP nio mathondeke TNA. 2016 before 2017 election ri ni mokire hamwe na makirehe ciama ingĩ all over the country. Kiama ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ngiru nĩ kĩaingĩrire na Kenya, bas kia Kiraitu Mũrungi nĩ kĩaingĩrire, tip kia Karibendire nĩ gĩokire, for the Kenya for the people ĩrĩa yarĩ ya Nyachai nĩ yaingĩrire na Barara nĩ yarĩ na kĩama gĩake. So ciarĩ ciama ta 11 cikimerge cigĩthondeka Jubilee na tũgĩthiĩ election na tũkĩwin. Twarĩkia kuwin election ri nĩ mathanire the 5 years. So in total 10 years TNA na URP from now Jubilee 10 years. Oguo 10 years Jubilee ni yathanite from independence. No independence from independence, at least we are about 60 years. So 10 of those years ni Jubilee ekitete yathanite. Riu ri tugiuka gucagurana ri githe Uhuru riu ndakiugire ndai na presidential candidate to support Raila through Azimio. Twarikia Uhuru ri ni akabithire leadership ya bururi to President Ruto. Niendaga at the same time ri akabithi Jubilee to Kenyans. No in the process ri gukigea na andu oge ari gukabithi government wega Ruto ri akienda gukabithi Jubilee now to Kenyans nigetha riu eherere siasa akoragwo in the background. Andu angi makianjia kuguthuka kwenda riu kubika atia kumi hijack maige Jubilee ni yao nirarikana ikigea na mwatuko. Sabina Chege na kanini omeda ugati akuoya Jubilee iyo. Riu ri githii goti-ini tondu nekire yari kuo ri ndigiakitukirie maundu gukigeja mugucanio na twagaria Uhuru ageria kwita NDC ri magithii goti-ini again. So maragucanirie kana turagucanirie miaka 3. Uguo all that time ri Jubilee ndirakoragwo very effective. Ona nokio nomination ici by election kuo ri tutinakorwo twehariria. Most likely tutigukorwo we are not on the ground. Koguo hatire handu mwena candidate ona hamwe. Hatire handu noga ugenya. Just one constituency ya kumonia Jubilee is a national party. Hatire handu hage turi nake at the moment. Noga here no on agutuika rugithiti this month election igwikwo. In 13 days. Yeah. Riu ri tweka NDC ri president atwiria atiriri ndirenda revive kiama giki nigetha at the end of the day dikikabithi to the Kenyans and especially the young generation matwarithie bururi wao na mbere tondu abirivite Jubilee national party na no githii na mbere miaka mingi muno na gikorwo nikira ruru again. Na from the structure ni athiite agithondeka a very good structure. Riu adu taru twina deputy party leaders one from Coast representing Coast, one from Nairobi, now me Kajiado, and currently we have Fred Matiang'i who is now from Nyamira, and now also he has applied to be the presidential candidate of Jubilee. Riu ri atwita Murang'a ri aratwiraga atiriri kiama kia Jubilee ri stands on unity na gitingienda gitongorio ni andu mararumana. Ndikwenda kuigua mundu aroya microphone akaruma mundu ta Gachagua na akaruma ari angi.
So it was a general thing ya kuga ndekwenda andu maraka kiama na kurumana. Tondu one o ria ndageria kuga ungiruma mundu ri nake nie kuhuthira podium ukuruma. So tondu Jubilee ina track record iri tutumire track record ya Jubilee na leadership iri ikuo itondu ngirora muno ri andu ni mendete Uhuru Muigai Kenyatta na ni mendete Matiang'i tondu Matiang'i performed na gitwira tikira kiratumire a choose Matiang'i ri na ithuĩ nĩtwa discuss in the neck ri ni kurigana na performance yake ito ni mundu wa performire ungirora education hĩndĩ ya Matiang'i okire ri ni a streamline ri A ya Matiang'i yari A na gutiari na wishi wa examination to urawona kuo so he is somebody ageneo tongoria uyu ni ekutwara na mbere na athi na tukorwo na bururi tungi okera njire ya Kenyans atiriri Uhuru ni amwirire ongerikana wega na ugire tuthie Azimio na tunengere Raila giti ni muronire Raila kwa area aredetwo ni Kenyans and that was the correct position that particular time riu ri Uhuru ni aramera ringi haha Matiang'i ariri niho hakarikia uguo ri njire ya Kenyans atiriri kwitia ti uru no ucokera ihitia ri mahitia niho mari tondu ni merwo ni mutongoria ringi mathiru haha niho harakarikia ri reke tuthie hau na tuokoe bururi uyu. All right. Ni kugita na change ya ringi atongoria ria makirongoragĩrio na mĩrio ya kwĩrwo matige kũruma Gachagua. Ni araugire last week no ni from that time tutigukiona now it is starting gwĩcia in the media ri no that was a very general thing no dikiwira makiaritie ndui no arume na no kohini makiaragia I don't know that one I cannot tell you but what I mean atongoria ria president aragio horo wao president former president aria rege makiandikaga nenda-ini uguo merekeire Gachagua ni kugita na change reka tuge ni hari change no ona hagia change ri ni wega you see this is competition na andu ringi ni maiguaga me strange itondu riu Gachagua agia microphone akorwo ringi ndarari organize kiama kia Jubilee ri aria mendete Jubilee na ngoro no maigue uru na no mamucokerie alright tondu tariu angithie auge kiama ringi gia Central ni DCP ri na ni aramenya wega kwi Jubilee ri no amenya andu aria me Jubilee matikuigua wega kana aria me kiama kia Martha Karua kana aria riu me kiama kia Muturi DP so uguo nake no nginya a play game itegutuma aria me on that side maigue tamarahutio ngoro hanini riria president augire ati former president augire ati mundu ni arekwo akorwo kiama-ini kiria kwenda ri to ni augire uguo kuria Thika Greens ri no guo rauga Gachagua ngithie arugame handu uge kiama ni DCP PLP uge kiama ni PLP tugucorera raini ha kana muhaka gwikiriro niguo turaiga atiriri weri Gachagua ya microphone ri ni auge atiriri kiama giake ni DCP no ndakauge kiama gia Central ni DCP okay tondu uthie uge uguo na Martha Karua hau areciria Martha Karua arafiria atia na kiama giake kana Muturi araigua atia hindi amathi na marathi in the united opposition na me iguru wa ngari ri akaiga kiama gia Central ni DCP ri na mundu uri ungi next gucoka nengere microphone ri ni Martha Karua ri Martha Karua ekuigua atia nake so no wega agithi kuhoya kura akahoya DCP na agetikira aria angi nao mahoya kura ciao tondu at the end of the day on a Central ri no nginya uko na competition you see ndagithie uge atiriri Central yacagurire tugege acoke uge ndirenda uyu so uria gucagura ri hata ukorwo nake ekagege ni areke andu mecagurire andu ku Central no tokorwo ni agithimite akamenya mundu utagutuika kagege ugithima naki ni measurement iri kuona ya guthima githiti andu macaguraga ndareke andu mecagurire mundu uria marenda macagura kagege ndureke githiti kao ndureke mahe freedom uyo mecagurire mundu uria mendete okay tondu nio maramu evaluate from the ground ndirakwira in every area ona MCE andu ni moe mundu uria mangenda na macagure wona acagurirwo ri reke riu arute andu na andu aria megucagurwo ni andu uguo noguo tungikona democracy no ungejia kurehe maundu ta maria maratuire Nyanza ugai ha ndirenda uyu ha ndirenda Manji ha ndirenda Ng'ania
hau hatire democracy uri ugukorwo wika no cokia bururi witu thutha turenda andu onongo ni century maheo na bathi alright gutire ingi mo mera kana mo karejini uka gutuika MP ringi hau Nyeri town itondu matire na population nene yao so ithe to mo ikoyo gakorwo ariho arekere gikuyu compete comfortably uri ukureho ne raia ri arute wira nake alright riria former president aririe last week hihi mweta atongoria aria mugithiururukirie former president ni mwatanyite kana ni mweciragia ringi miario teno ni fati ni kuiyukio ni Gachagua na njira ya kumukania kaundu ringi agwete kaundu uge na watongoria aria makire mwena wa UDA na matigage ukagirire aria ringi me mwena wa ciama iria ingi ni mwatanyite undu ta ucio ndaigua reaction yake ona gutuika reaction yake ndaiguire he mathiko arathire ma Terry Jeru mutumia wa the late JM Kariuki no ndiraigua kiuga kiama gia Central ni DCP icingi ni Wheelbarrow you see taru agita kiama kia Jubilee Wheelbarrow agikorwo akirumite kiama kiu muno tondu kiama kiu nikio kiamwiraga tiga guthii hara ni hega biru ndathiaga na mbere kuhera kuga atiriri I wish ni doi tondu Uhuru ni ajirite atiriri haha hatikarikia haha ti hega I wish ni doi githĩ ndaugaga ũguo na rĩu rĩ nĩgetha ndĩmwĩre onake rĩ kũrĩ andũ matahenirio ĩrĩa ahenirio ũguo nĩ wega ndagathiĩ kuoya microphone kuma Jubilee nĩ Wheelbarrow ithuĩ tũngĩkorwo twĩ Wheelbarrow twĩ ndutura maki itũ nĩ ndutura na twĩ ũtheri alright ũguo rĩ nĩ tũra expectaga nake areciprocate auge atĩrĩrĩ nĩ ndaheana freedom Central nigetha mweke atia mukompete na inywe mucagure andu aria mugucagura mucagure andu wega nigetha mahote kucariria resources other people ye meguthii kura parliament meke atia ningi kiama kia Jubilee national githia kura ciama iria cia manjire nigetha igithondeka Jubilee ona twi members of parliament ingi more than we have in Central uguo Jubilee is a national party na tungienda andu monwo nationally you see tondu wathio nogoro gikuyu kuria kiriri mekundu kuingi muno matiri on Central ngithii Kajiado meku ngithii Lamu meku ngithii Nakuru meku ngithii kuria kungi so no twende freedom uyo Uhuru ajirie ri na Kibaki ekire ri na aria ngimekire ri ikorwo ni wereka ati tutige kuiona ta kiama ta handu hamwe tukorwo twi open to the whole country alright so riu guthii na mbere warora uguo uteti uguikarate especially in Mount Kenya na ndenda ngucorere mbica niguo ringi ituteithiririe guthii ikereka riu ringi ria miario twina former president Uhuru Kenyatta na ni agicokete na mururumo munene na andu gukimuyukia na njira nene muno iyo no gikiringithania na 2022 riria ringi andu mahanite ta mamukararia iyo na andu riu ni manjetie kumuthikiriria hena former deputy president Rigathi wa Gachagua nake no mutongoria na akire kuona no akire na urumiriri wake na hari na Professor Kithure Kindiki no mutongoria wa kuma guku kirimaine na akire na uga nginya wa thirikari warora siasa cia Mount Kenya ciguikarate ya guthie na mbere haha matuko-ini magoka reke njuge atiriri Mount Kenya kwina atongoria ingi o wacio agweta na still ni kuri na mathakarua muturi ariho Biden muturi wa speaker kuri na governors marikuo na MPs onacio the leaders all are leaders na ni marageria kupull to that direction njuge atiriri mugikuyu ngirora hari ariri ni mundu mugi na ni mundu wi biacara-ini na ni amenyaga hari hagirire taru ngirora mundu ta President Kibaki ndore waigua akiuga ni nie leader wa mugikuyu you see he was a nationalist mundu urona ekete ati uguo mundu angiukira we microphone aige ni leader wa kiria ri be a bit careful ndungianjia kugaga wathi handu ukauga ni leader wa Gikuyu ni leader wa this tribe ona ria jigucia ni roya wa microphone kuga ni leader wa the Luo community leader ni ko involve kahora na hakamukirwo ni andu ndiriga Gachagua ti leader he is a leader by his own self na ni agakorwo na members of parliament na ni gugakorwo members of parliament from also other parties njuge atiriri let us pull together let us oire Uhuru endaga andu matuike protected
ni Constitution Day. And that was the idea behind BBI. That should be the direction. Tondu at the end of the day, Mugikuyu ti mundu ukenda kuigua ati ni ndira protectwo ni Mugikuyu uri ungi. Acha, Mugikuyu ni mundu ungienda ku protectwo ni constitution of this country. But again, no gugikoragwo na siasa cia at the end of the day ona wauga tuge kwa muhiano Raila ndaumira umukanitie ati ni mutongoria ri no ukugwetete hau gabere ukauga ati no we wathiaga kuria Nyanza akauga ni uyu no uyu Rift Valley ona president atekwaria ni tukumenya ringi niwe mutongoria wa kuu ikamba-ini ona uteti wa ikamba-ini ugithiaga na mbere ni ukuona nginya president akiaria araerekera Kalonzo. So gicigo kia Mount Kenya tukuga atia naku niguo ndigatiriri Mugikuyu ndui nake ni mundu mugi independence yoka kana muthungu ogethi ndanjirie Central ndokire akienja cukuru wa Mangu na high school na kura kugina andu magithoma na makimenya mekwenda mundu uroka haria akaruta wira na no kionire nginya Uhuru akiremwo ni kumatwara kwi Raila itondi ni andu mena mind ciao uguo ri ona riu maybe Gachagua ndagecirie ni akamatwara kuria arenda abana Mugikuyu agacaguraga MP uria arende hau na ndi mwashu uguo we ni akugeria ni akakorwo na MP na ndakora ni akakorwo nao no Mugikuyu at the end of the day akenda gutongorio ni constitution ya bururi uyu ndakenda gukorwo ya somebody. Alright, na niguo ndagire kuga atiriri let him be reke atuike leader naturally reke atigaye kwira andu ni leader. Alright, tondu hatikoragwo na election ati who is the leader of the Kikuyu community reke emerge naturally. Alright, taruo na ruto ndathia kaiga nowe leader wa Kalenjin but andu ni magrupaga towards him ito ni megukiona virtue reke andu majie kuona virtue from him being a leader not kuoya kwi impose kuga ni nie ogiuga ni nie tiwe. Okay, reke let it come from the people magyo niwe leader witu from ikoro ya grow naturally itagwo biologically grow andu mone na kumarorete no ugeje kuga ni nie leader ni roigwa Kibaki akiuga ni nie leader wa Gikuyu. No, he had never said that. Ona huru nduru waigwa the microphone kuga ni nie leader wa Gikuyu. No, andu ni maozi tana maga take that direction. That is how naturally it is. So ndimwire atiriri at the end of the day agihota gwikira structures na ndagecirie he protection taru agi arahe Gikuyu ekumahe atia agima protect atia. Kikuyus are protected by the constitution like any other tribe in this particular country. Oguri protection ya kere dagime elevate taru mageja kuhurwa gima protect atia. So what we need the constitution ira protect ado ira protect mundu wothe and Kenyan Macron ni ma protect the constitution na the rule of the law. Yes. Why does it sound like haliona kaundu gatigarite ringi ungiringithania miario ya former president akiuga riu atongoria ringi matigakona uregani ucio munene na ringi na guku thi maundu makaiguikana ta mena difference? Niguo ndageria kuga atiriri no nginyagia mutongoria wa bururi of course Uhuru no wende andu makorwo me hamwe me united na mapool on the same direction. Ona ni no nyende no uri ungi no wende uguo. But is that the reality on the ground? Ithe andu matia gayukanire na magitikira kugayanio. Andu magayukanite muno na riu magayukana ri hau no ho weakness yukagira. No ende andu makorwo me hamwe. Gicigo kia Mount Kenya nikio rauga kigayukanite. Nikigayukanite handu hanene muno. Na guka methingi ni riku when it comes to voting. On a next time matikahota ku vote in the same direction. Most likely magathi in different directions. Which directions do you see? Taru UDA ni kuri andu magakorwo mena Kithuri Kidiki na ni magakorwo mari kuo na most likely no magakona some few members of parliament hana haria ni kuri andu riu magakorwo Jubilee ni kuri andu magakorwo DCP ni kuri ciama ingi magakorwo nacio and all of them will be Kenyans. Na tutigakorwo tu ina batati gukorwo muno ni tureka ati because at the end of the day kiria kira matari na Mugikuyu kiria ndagari ni akorwo ena freedom ya gwikiria angihota kwikira bururi-ini. Ogro ni hoka na biashara ri arenda gukorwo na protection ya government irute biashara ira kwagirire na ndagakorwo akihinyiririo haria athii
ti protection ingi arenda a protectwo ni constitution na the rule of law nigetha ahote gwika ogo ni biashara kuri ari ogo ni kurima arekwo arime na freedom yake no gutigakorwo ni kuri andu marahihinyirio marahihinyirio in the process ya guthondeka bururi. Alright, ni tuko tugithie na mbere na miario yo oro ihinda ritari kunene ndenda nyambe menyithie mwiroreri wa Kameme TV uhoro wigimainie na Jamii Pishori Rice. Uyu niguo mucere uria wihotaneire niguo urutaga mucere mwega wina mutarariko na wina cama mwega muno muno. Mucere uyu ndunyitanaga wona warugo ukoragwo ni urauma uri kamwe kana ni mucere utanginyitana riria urarugira family yaku mucere uyu kindu ta pilau uguo kana wagitherukio ona gakirugwo na kindu ta ugagikorwo wi mucere wa gutherukio. Jamii Pishori ndingiguconora ona riria ugukiruga magongona-ini ungikorwo wina magongona mohiki kuguo mucere ni ugikoragwo wikirirwo na njira nene muno ni uigua gukirwo ndathie kuria njenga ndathie kuria mucere no ugithura mucere wa kuruga Jamii Pishori Rice ona magongona-ini ndungiguconora. Magokorwo ni magongona mohiki makorwo ni magongona ma uthoni hatire hindi mucere wa Jamii Pishori ungiguconora tondu ndukinyitanaga wina mutarariko mwega u ati ona mundu ari igongona-ini riu ni akumenya ati kwina irio cikirugitwo kuo cirakiguciriria. Uyu ni mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma Mwea na uguo ni fresh na ni top quality kana ni wa gikiro kia iguru. Na riu niguo ukenere mucere mambura-ini maya ma thiguku Jamii Pishori Rice ni marakuhe offer njega u ati ni ukuhota gukorwo ugikenera mambura maya ma thiguku. Waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo imwe urenderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 uguo ugakorwo ni wahonokia ciringi 50 ciringi kana kilo 2 cia mucere uyu wa Pishori wa Jamii Pishori urenderio na ciringi 490 kuma ciringi 590 uguo ugakorwo ni wahonokia igana rimwe. Naguo muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 kuma ciringi 1500 ugakorwo ni wahonokia ciringi 451 na uguo ugagikorwo ati ni urakihonokia kindu. Ungienda gutuika stockist kana andu aria magikoragwo ni marendia mucere ucio kundu na kundu ni kana gwitia mucere waku wa kuhuthira no hure thimu kuri Alex wa Jamii Pishori Rice kugerera 0700081115 0700081115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins. Na riu niguo tugukuruhania thiini wa mubango uyu mugima wa gukorwo uri muhotani thiini wa kana muhotani wa mucere wa Jamii. Niturakuria kiuria no ungihurira thimu ukienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori mambura-ini maya ma thiguku ni twakorwo twagweta ritwa riake na no ututumire ritwa riaku na anja yaku na kuria uri kugerera namba yo ya WhatsApp 0791084724 no ututumire anja ya kiuria kiu uguo kuria uri na ritwa riaku kugerera 0791084724 neo namba ya WhatsApp. Kiuria ni no ungihurira thimu ukienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice mambura-ini maya ma thiguku ni ritwa rihuthu muno ni ugukorwo ugitutumira ni tugukorwo tukiaraniria na muhotani umwe na niguo tugikorwo tugikimutugo nake agikenerera maundu maya guku thiini wa studio. Turagithie na mbere na miario tuli na mutongoria kuma kuria kiama-ini kia Jubilee munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Joseph Manje anakorwo ari mbunge wa kuria Kajiado North korodina hitie mweshimiwa Kajiado North kwa ihinda ria miaka 10 kirumanirerio na koguo no mutongoria ukiri mutiku thiini wa bururi wa Kenya. Turageria kwarangia maundu makigimainie no rio teti uragithie na haria twarikiriria ni haria agweta uhoro wigimainie na kana gicigo kia Mount Kenya kina urumwe kana hihi gitire na urumwe na nigwendete hihi kuigwa meciria maku mweshimiwa agikorwo kwa ihinda riri ni ona ta gutari na urumwe we ungiurio ni ate kungikwo niguo urumwe wa gicigo kia Mount Kenya hihi ukinyanire. Reke njuge atiriri ni andu matige kurumana
tondu at the end of the day ona Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ na voting yake nĩ ikoragwo directed handu na nĩ mamenyaga kũrĩ ũrĩa maragia ta rĩu rĩgithĩ ndirakora niĩ ndĩ Kajiado North na century ya kũvotaga rĩ noguo Kajiado North tondu Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ noguo mavotaga kũrĩa kũngĩ noguo mavotaga ũguo there is a kind of communication at the end of the day communication ĩyo rĩ ndeka cia mũico nĩ ũkaga na ĩkamenya andũ makona kũrĩa kũroretwo na kũringana na ĩrĩa kũraugwo this communication rĩ ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ gakorwo rĩ kuo na Mũgĩkũyũ nĩguo ndĩrakwĩra nĩ mũndũ mũgĩ na nĩonaga na nĩoĩ ĩrĩa kwagĩrĩire ndĩmere atĩrĩrĩ at the end of the day rĩ matige haro kendo matige kũrũa tondu mũngĩrũa rĩ definitely nĩ mũgũkorwo mwĩ weak nĩ mũgũkorwo mwĩna weakness tondu the voters nĩ aingĩ rĩ no makorwo in the government na make decisions okay no mangĩkorwo matarĩ united matiri considerwo mũno mekwanjia kwamũkanio na mamũkanio rĩ matigũkorwo na kĩrĩa voters capital voters capital nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩona tribe ta ya Luhya community rĩ nĩ aingĩ nĩo number 2 in this country no capital ya politics nĩ kĩndũ 30% ka 20% tondu matingĩhota move in one direction the rural community under Raila rĩ nĩ maratia nĩ aingĩ no ti aingĩ atĩ tio namba igĩrĩ kana ithatũ I think they about number 4 from the Kalenjins no mararĩ na political capital over 90% mauga nĩ haha mathiaga that direction so nĩ mamekaga decision na decision hiyo nĩ njega politically tondu no mũgerie kũnyitana na mu agitate for development from your area na mangĩ agitate development from that area rĩ arĩa angĩ ma agitate development from the other area rĩ ithi bũrũri toguo ũrakũra hangĩkorwo hatarĩ na strong advocacy from everywhere in the country different section rĩ he party ya bũrũri ĩngĩtigwo na siasa cia bũrũri rĩ huana na development yake rĩ muno nĩ ikoragwo cia bit tribal na ikigucia along andũ arĩa me in position ũguo nĩ wega andũ makorwo on the table ya ku discuss wealth distribution ya bũrũri ũyũ nigetha makorwo magĩkinyĩra nyeki wega nigetha bũrũri ũkũre kũndũ guothe ũguo me united rĩ nĩ better na mangĩkorwo me united andũ mangĩikara thĩ genuine leadership na maaranĩrie na maiguithanie na mamenye tũragucio twĩ handũ hamwe. No, in the case of Mount Kenya for example no ũngĩkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũcokanĩrĩria andũ aya nĩguo ndĩgatĩrĩrĩ Uhuru akĩrĩ ho mũtongoria ũgĩathanĩte mĩaka 10 na nĩ mũndũ respected na nĩ mũndũ warĩ ho na nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ no akorwo na ability ĩyo ya gũcokanĩrĩria andũ na rĩu arĩa mangĩmũigua ndĩ hĩndĩ ĩngĩ matia mũiguire nĩ mamũkararirie no rĩu matige kũmũkararia moke meyũrie nĩ atĩa aramenya tondu hatikĩrĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri ciake o kamera maigue meke atĩrĩ tugucie mwena ũmwe na tuthiĩ at the end of the day nĩ makahota gũkorwo magĩka atĩa makĩgucia resources on their side no rĩu rĩ we Uhuru ona ĩrĩa aratwĩrire na nĩguo akiuga rĩ we rĩ arĩkaga advisory politics ĩtondũ ona watho ndũkĩmwĩtĩkĩrĩtie kuoya microphone kũrĩa kũhaica ngari ĩrĩa marakĩhaica kuga nĩ Jubilee K no on the background rĩ nĩ arĩ to assistaga when it comes to ideas na gũtwĩra haha twagũire nĩ ũndũ wao haha twagũire nĩ ũndũ wao ogo nĩ BBI nĩ ngĩathire through kone twekĩte ũũ so arĩkoragwo on the background ya kũgeria ku advise the Kenyans mathiĩ in the correct direction ũguo Uhuru no ahote ku organize. All right. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini mheshimiwa nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu ũguo kĩngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ oro na mbere tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩra tha rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo
jishikie rewards. Urafata oko download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, any, more internet, more life. Gotire gweterera na ndurare hio onake. Netunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lucian as the messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in go pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatone wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday toga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka masinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo throwback Thursday. Kang. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Alright, ne twacokereria tabarĩra nĩ arahoka rekera tharoci-inĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na turagithio na mbere na kwaranĩria na munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Joseph Maje anakorwo arĩ mũmbunge kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kajiado North ihinda rĩa mĩaka 10 na hihi ndikĩoĩ kana arĩ ona matanya no korwo rĩngĩ nĩ egũgĩtwĩra o tũgĩthiangaga wakorwo waya gũkorwo rĩngĩ ena rĩciria rĩa gũtongoria oro rĩngĩ gĩcigo kĩu mheshimiwa reke njuge atĩrĩrĩ ona andũ aingĩ nĩ maranjũria ũguo ngamera atĩrĩrĩ reke twambe tũthondeke nyũmba ĩno ya Jubilee tondũ ndarĩ kuo mĩaka 10 na mwaka tamu icio cierĩ reke njuge andũ nĩ twarutire wĩra nao na nĩ manyendete in the constituency ona manjĩra mheshimiwa ũngĩenda gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩaku na ndũgeka campaign and that is something that is obvious on the ground no ona nĩgetha nyime kuo rĩ nĩ ndonire nĩ ndĩrageria gwĩka atĩ harĩ andũ aingĩ mũno maratigĩra tarĩu ingiuga nĩ ngũrũgama nĩ harĩ andũ aingĩ mũno matangĩtĩkĩra kũrũgama ona manjũria kana nĩ ngũrũgama nĩgetha marũgame tondũ ta hĩndĩ ndaugire ndikũrũgama member of parliament the other time last 2022 rĩ nĩ hagĩire andũ ta 20 mendaga nona rĩ nĩ co-press gũkorwo nao kĩna opportunity na gũkĩrĩ itĩ ingĩ nyingĩ tondũ ongone county ĩrĩ nĩ ĩrakenindi governor nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa senator na kwĩna itĩ ingĩ nyingĩ ningĩ rĩu also nĩ tũranindi andũ able
in Jubilee enigetha gikorwo gikiama tondu at the end of the day from NDC na ire Uhuru araririe ri kwina andu aingi muno marenda kiama tarona juzi ndirari haria headquarter giamukira andu kuma Kilgoris andu ana Nakuru ni mokire Nairobi andu ara marari ODM aingi ni marona riu matiri na mucii ni maracoka ni maroka gucaria guka Jubilee uguo ri njuge Jubilee ni kunidi also a lot of people na andu aria mangihota guthondeka kiama kiu na njire andu aria riu maroka Jubilee ri Jubilee is like a new party mahitia maratwekire hindi ya nomination last time so tikumacokera ringi ni tukahakisha nomination ni free and fair on the ground na ndimere atiriri Kenyans riu mwina bahati one you have a party that is national party Jubilee na mwina presidential candidate mwega Bitago Fred Matiang'i who is a no nonsense person ni mundu aigirari ni ekurehe discipline in the government actually his motto is discipline is destiny andu aria makaheo wira under him no ginya makarugama na mathondeke bururi uyu no ngirikana Gen Z githĩ matĩrĩendaga gwĩndũ maregaga they are leaderless tribalist and all that now they have a leader na no merire Matiang'i ũka nĩtũgakũhe kura so rĩu omena leader tribalist also nĩ mekũgeria work towards that direction na Uhuru agĩtwĩra rĩ atwĩrire Matiang'i rĩ is a hard working person ona damu ũyũ ndũgĩ na ndoĩ gwake nĩ kuona ndarĩ a visit but ni aratwacuni na ni owi itondu akiri nake thirikari-inĩ miaka 10 uyu ni mundu ukuruta wira na Kenyans githĩ matirenda mundu tari na nonsense mundu ukuruta wira auga haha harutwo wira harutwo alright taru hindi ĩrĩa Minister of Education ni augire bathi ciothe cia cukuru cikorwo ci yellow oira Michuki augire kiria matatu ikorwo na red line na line imenyeke Matiang'i augire ndirenda bathi ciothe ikorwo ci yellow na rĩu ũgĩthiĩ githĩ ndũkuona bathi umenye that's a school bus o harĩa ũrĩ in the bururi rĩu mũndũ ũrĩa wekire ũguo rĩ githĩ tiwe Matiang'i nowe watũmire andũ ma migrate from analog to digital cirona Gen Z makĩhũthĩra it is him when he was shortly in that ministry ũguo nĩ mũndũ wĩna wĩra ũronekana mũndũ ũrutĩte wĩra na Kenya githĩ tirenda ũguo njĩre andũ atĩrĩrĩ ũkai Jubilee reke tuthii uguo andu a constituency yakwa na county reke tukaria January tuona kiama gikira gikarite twoke kiama no ndiri okuo ndikumutiganiria twi hamwe na nitugikorwo twi hamwe na riu no nginya tugerie kuiga county itu nigetha mundu wothe uri uciarirwo county o haria riri akorwo ni araigwa ciarirwo county ita Kajiado county alright hena kaundu hihi ngwendete na ni ugukahuteirie ringi kunene uguo no ngwenda gukigwa na njira njegega meciria maku uhoro wĩgiĩ ũteti wa icigo ũrĩa ũgũshape siasa cia 2027 na njĩtĩkĩria ngũhe rĩngĩ tũgerie kwarĩra kĩũria kĩu ũguo kwa mũhiano ũngĩrora gĩcigo kĩa Western gĩtirĩ ũguo ũkũgwetete makoragwo rĩngĩ mahana ta marĩa agayũkanu no rĩu rĩngĩ kũgayũkana gũkũ rĩngĩ gũgatukanio mũno nĩ gũkorwo atĩ Raila Odinga ni arari na uge munene muno nginya thiini wa Western oria arari na uge kuria thiini wa Nyanza no riu Western gukonekana ta kugayukanite muno kana matiramenyekana wega muno wathie kuria Nyanza noguo matire maramenya direction wega kuma kwehera kwa Raila Odinga wathie coast yo nakuo baba no arari na uge wathie guku ikamba-ine Kalonzo akire mwena wa United Opposition no ni turakiona thirikari no irakigeria kuingira kuu uguo woka guku Mount Kenya no akigweta uhoro wigie atongoria kwenda ringi gucokanira niguo gukige na political capital uhoro wigie uteti wa icigo ugushape siasa atia thiini wa 2027 reke njuge the most unfortunate part ya bururi uyu witu ni atiriri andu ka politics along the tribal lines na icigo iria maugite at the end of the day ria gugathi mbere hiria tugoka na tukorwo na bururi uraruta wira wega ri tugakorwo na ciama ringi igiri uguo cia siasa kana ithatu otera twari ta independence twari na KANU na KADU ciama igiri either you are in A or you are in B either you are in KANU or you are in KADU tondu hau niho hangigeria gu solve problem ino yake ya regional tondu gwetikirio multi party politics ri I wish gwekirwo 3 parties in the constitution okorwo either in party A
B kana C ware mu hau ri wetiga uhoro wa party the independent tondu o ira cietikirio cinyingiri andu riu mageragia guka up na kiama kia area yao at the end of the day ukona ciama nyingi ta kabira iria turi nacio njiri andu Kenyans ri majie gwiciria ciama ne cikirete kabira iria cie bururi-ini ni makiri na ku 19 na ku they are more na tribe ni 40 something 45 now jugi atiriri at the end of the day agiko bururi uyu ni ugakura na bururi ndugituka first word njire Ruto gutari na political stability no ngirwa in the vision 2030 ri ni hari kindu gitagwo political pillar na yugaga atiriri independence of political parties agigeria ona gikorwo ni owe na ndeciragia itareciria uguo agikorwo ni a constitute na iwe UDA ni kio kiama aikare na kiori na agerie gugikuria na arehe andu angi ogoro ni enda kumujoin uke utuike UDA ri gukorwo na kiama ta Jubilee ri gituike ogoro ni enda gwika ati kujoin ri ujoin we Jubilee o iria riu nigetha igikorwo atiriri whatever the tribe you are from we kiama-ini kiu riu hindi andu gumekwaja guciria atiriri we are Kenyan first no mwanjia o pahali corona kiama kiao o handu gikorona kiama kiao ira munageria gwika ri no gu segment bururi in tribal issue nigetha tribes riu cianjie kwe behave ta political parties neo ti njega it is not good for this country tondu andu ni marageragia ni magatukanite muno wathi kuria tari ungithi kundu kuingi hatira andu tangikora mugikuyu na athi kugithie de kuhikia andu ara meku the family yake de gukorwo iku so at the end of the day no ende gukorwo na kiama na niguo ndageria gwiciria president gukorwo areciria ukorwo kwina independent party ogoro taru ni ODM ri taru munene wa ODM arakuire ri ndagatiganie kiama kiu reke atige kwiriria andu amwe moke UDA aria angi mathie kwira kungi reke gikorwo kiama strong nigetha kihote gwika ati oversight thirikari yake gwiciria ndoi no nie ndirageria gwiciria atiriri we president ri ni ukwenda opposition strong nigetha makorwo ni maraka oversight kuria guothe ari na kuria utangikinyira if you are genuine oide wa magayania ri kana ugatengera ukamera moke mwena waku ri uraingira weakness iria ina andu aingi na hatiri hindi bururi ungituika first word agikorwo politically totally stable they do not America today they have only two strong parties ni hari ingi no isi corona effect muno you are either Republican or Democrat na hindi agi kirathana ri giki nikio kira oversight niguo Kenya kwagiriire taruri Kenya ni mavotire wega this particular time ni mavotite government na ni mavotite opposition I wish opposition ni etekirire wikara in the opposition ma oversight this government nigetha hindi yayo igakinyari mathi in the government na wale makoro ni mathi opposition the arrangement was very good. Kenyans did the correct thing torutaru girora ri ni mahete UDA in parliament. I think they are about 138 members of parliament. ODM iki na andu 82 Jubilee tondu ni othadire twina member of parliament 28 Wiper ina parliamentarians 26 independent they are about 12 so meaning that agikorwo opposition ni aikarire mwena wao I am telling you no mahote ko oversight this government very well na government iranira kwagirire no riu what did Ruto do wacha agora no image tiriri agita kiama kimugitagwo UDM from Eastern giuka kumuongerera agicoka agita andu anini a ODM magiuka kumujoin na Jarango na arĩa nĩ arikana ya Raila arehete thĩna mũno mwanju Jubilee akĩria kwĩra kanini na Sabina atiriri kĩama gĩkĩ rĩ mũtioe ndũĩ nĩ kũgeania nĩgetha mũke parliament mũtage mwena wakwa you see so angĩkorwo nĩ aretire ciama cikorwo in the opposition thirikari yake no ĩngĩrathiĩ wega mũno no rĩu arenda kũmaũnu handũ ha gwatha rĩrĩa kwagĩrĩire rĩ arenda kumanage andu and that is one of his problem. Leaders makorwo mahuana atiri tariu no uheo leadership ni andu nigetha mathondekere barabara uthondeke mathibitai na magi no gikorwo ndu leadership ri ukwanja kumanage andu Raila ingi manage atia uingi manage atia aingi manage atia you see so he is trying to manage andu handu ha kumanage the bururi na riu tondu no ari uhoro wege mainie na ringi uri andu maragibanga kana hihi uri ciama cingi gikorwo cigibanga na uteti wa icigo
President William Ruto nä aronekana gå korwo arongoreirie gä cigo gä ikamba-inä na tondå å kä rä kä ama kä rä a kä rä mwena wa mũng'ethanĩro United Opposition ndiå ndeto ä no må ramä rora ĩhana atä å rä a araingä ra ikamba-inä na rä ngä nä gå koretwo na hau thutha na mä ario ya nä marageria kuha Kalonzo rä ngä agä å ka mwena wa thirikari warora ndeto ä no nä rä tharå rania ndama ya mwena wa mũng'ethanĩro hihi reke tuge atä one thing na ndä njä ra ndä rageria kårora må no nä rä rä nä mbeca ndå mbeca nacio nä ipregaga a major role tondå må ndå amobilizaga na resources nä kå rä andå magathiä kwä rutwo definitely no opposition rä marä kuo na andå aingä nä moä wega matingĩenda Ruto athane after 2027 na that is the thinking behind many Kenyans tarä u ngä aria andå arä a internally rä nä moä wega thirikari ya UDA rä nä ta yagarå rirwo nä Gen Z 2024 by the way thirikari ya twä nayo rä u rä ndå ngiuga nä thirikari ya UDA nä tondå githä andå ingä matiarä na Gachagua na arä angä å guo rä thirikari ĩyo ya UDA rĩ nĩ ta yathiririe 2024 thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ya broad based kana amorphous body in other countries rĩ ĩngĩtwo kĩrĩa caretaker government meterie 2027 nĩgetha meke fresh election njuge 2027 rĩ Kenyans aingĩ nĩ marenda gũgakorwo nĩ through the ballot nĩ magekĩra thirikari ĩngĩ no rĩu mangĩremwo nĩ kwĩ-organize ũrĩa no acoke na angĩcoka rĩngĩ ndegũgĩthiĩ rĩu na mbere gũthũkia bũrũri na andũ rĩu Gen Z marus hope andũ arĩa mararĩ na hope ĩyo meke atĩ marus nĩ mangĩremwo nĩ kwĩ-organize opposition mangĩenja kũhũrana mangĩenja kũrũa the opposition mangĩenja kũrũa rĩ kana manjie gwĩkĩra mũndũ ũtangĩ lead bũrũri rĩ then at the end of the day gũtigathiĩ wega tondũ what I can advise them although now we have our representative nito appointed Matiang'i through a letter to the United Opposition no othiaga agatwira the thinking if they can get one of them ũngĩsupportĩka na ũngĩrehe change tondu is not just about having a leader na gũcinda tũkwenda mũndũ ũgũthiĩ harĩa arutĩre Kenyans wĩra at the end of the day to gũcinda after winning what else do you do the talking you grow na capability ya run the country that is what we will be looking for oguo ri ni turahoya muno united opposition matika break todo mage break Kenyans will not forgive them tareka goria tare mwashimua niki uralia totally party ya urauga mage break mage katia the principles do it uri ithuĩ ni what we normally do as a party ni ko appoint mũndũ ũmwe harĩa magathi maikara thĩ rĩ now they report to us niguo rĩu advice iyo ndĩramahe arĩa maikaraga thĩ now the principles ito mathia principles magaikara thĩ kwaria ndĩmere atĩrĩrĩ ũguo mũikaraga thĩ kwaria rĩ arĩa ma-appointĩtwo nĩ parties ongorwo nĩ Jubilee githĩ cikia-appointĩte Matiang'i athiĩ harĩa kwarĩrĩria United ongorwo nĩ DCP githĩ ti Gachagua kĩrĩ hau ongorwo nĩ kĩama kĩa Martha Karua githĩ tigwo kĩrĩ hau Wamarwa githĩ ndakĩrĩ hau DAP na DAP also it has members of parliament so mangĩthiĩ maikare metha ĩyo manjie gũcogothana marege kũrehe mũndũ ũmwe Kenyans matikama forgive na no one magĩcokia Ruto wa kũrakara so going back to ũhoro ũcio wĩgiĩ mainie na Kalonzo president ni agithiete kuguo na akageria kuha Kalonzo kana ona rĩngĩ mwena wa ikamba-inĩ urona tide yo tegacenjia to what extent in terms of the political numbers Kalonzo ndangĩtĩkĩra ndirona tagĩtĩkĩra tondũ rĩu rĩ he has been very consistent of late ni akoretwo in the opposition ihinda iraihu mũno na tondũ ni arona ihinda rĩtarĩ rĩake rĩ ndangĩtĩkĩra kũguthũka gũthiĩ mwena ũcio no atuĩkire maybe disappointed na United Opposition onake nĩ gũtithiaga wega andũ arĩa makoretwo thirikari-inĩ rĩ kana arĩa me hakuhĩ rĩ nĩ mamenyaga bũrũri ũrĩa ũthiaga na mbere nĩ mamenyaga mũndũ ũrĩa aikarĩte nĩ mekũmenya the good leader nĩ memenyaga ũrĩa mũngĩkorwo mwĩna friend na andũ na mũikara hamwe na nĩ mũmenye mũndũ ũyũ nĩ mwega ũyũ ti mwega ũyũ andũ nĩ mamenyanaga ũguo nĩ moĩ ũyũ wĩkuo no mende kũmweheria no mangĩtuĩka disorganize nĩ agacoka na mũkenya nĩ gũkorwo handũ
thina-inĩ handũ haraihu mũno mĩaka ĩngĩ. Alright. Na kuo tuge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ona gũtuĩka no ngĩenda kũigua kana rĩngĩ up to where we are rĩngĩ nĩ mũra feel impact rĩrĩa Ruto egũthiĩ kũndũ ta kũu ũguo mũkona ta kũranjĩria gũcenjia rĩngĩ conversation on the ground rĩngĩ cikanjĩria gũcenjia nĩ mwĩkaga assessment ta icio? Reke njuge atĩrĩrĩ, at the moment andũ nĩ makirire, nĩ matukanĩirwo, andũ nĩ marigirwo nĩ atĩa gwathiĩ, you see, na rĩu marigirwo nĩ atĩa gwathiĩ no rĩu at the moment andũ me wait and see. No mũgĩkũyũ rĩ ĩrĩa huana na ĩrĩa ndĩmuonete rĩ amekaga decision na agakira. Ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mamĩkire decision nĩ magacagũra Ruto na magĩkira. Ona 2 days before election andũ matieciragia Ruto nĩ egũcagũrwo. No but nĩ kuonekanaga nginya campaign ũrĩa arahũra na kĩ. Ndĩrakwĩra ona gwitũ na kũrĩa kũngĩ andũ meciragia nĩ Raila gũthiĩ through. You see, no andũ nĩ marĩkĩtie kũ-form idea. But in Mount Kenya nĩ kwamenyekanaga Ruto nĩ ekũheo numbers. Yeah, but by few people. Kana andũ aingĩ andũ nĩ marĩkĩtie kũ-form idea. Ithuĩ ndũrarikana andũ makiuga tũkũcagũra Ruto na okorwo nĩ mũici. You see, ndũĩ nĩ merirwo na makiuga ona okorwo nĩ mũici nĩwe tũgũcagũra. So andũ nĩ moĩ na nĩ merĩtwo. You see, nĩ gũkararia makararirie. No advantage katuge atĩrĩrĩ na nĩ njugire tũkĩanjia gwĩka ihĩtia ti ihĩtia, gũcokera ihĩtia nĩrĩo ihĩtia na nĩ makĩoneire na maitho. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ hothe andũ no kũrĩra mararĩra, nĩ megũka mahenio na mbeca cigana ona na kũrĩa na ihinda rĩa mũico rĩ andũ matikanariganĩrwo, tondũ na gwitũ nĩ twathiũrũrũka na ngathiũrũrũka mũno kaunti, nĩ twathiũrũrũkire tũkĩra andũ atĩrĩrĩ ona andũ marĩa aingĩ nĩ mahenagio. You see, andũ marĩa aingĩ nĩ mahenagio ona rora clips nĩ nderaga andũ ngamera atĩrĩrĩ no ona mũrĩ aingĩ ũguo no mũhenio na mũthiĩ in the wrong direction, no nĩ mũgũka kuona mahĩtia marĩa mwekire. Nĩ tweraga andũ ti atĩ andũ tiere. So na tondũ rĩu nĩ marerwo rĩ gũtanagĩa maũndũ macio ma gũtharũrio hakiri rĩ reke mabe manyite na makok mũndũ ũrĩa ũngĩcagũrwo na cenjie bũrũri ũyũ rĩ nĩ Matiang'i. He can do that. So are you saying that up to where we are nginya harĩa tũkinyĩte rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ assured whether nĩ thirikari kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro of the votes cia Kenya kũrĩa cirĩ? Akenya kĩndũ kĩrĩa moĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ moĩ matigacagũra Ruto. Hau nĩ moĩ, no ũrĩa magacagũra president rĩ aingĩ matiramenya. Alright, matiramenya matitaũkĩirwo nũ magacagũra, na nĩkĩo United Opposition magĩrĩirwo nĩ gũka Mary Park maige tũrenda ũyũ, no ithuĩ tũramera twĩ Jubilee rĩ Matiang'i nĩwe kĩ no ũngĩteithia. Tondũ andũ nao rĩ no nginyagia monio mwĩhoko, monio kũrĩa kũroretwo. For one formation, if tigacagũre Ruto rĩ ũratũcagũre ũ. So Jubilee tũrauga atĩrĩrĩ tiga gũcagũra Ruto, cagũra Matiang'i tondũ nĩ monire ũrĩa ekire. Okay, na nĩ mũndũ ũgũka gũthiĩ na mbere na manifesto ya Jubilee ĩrĩa yekire maũndũ manene mũno. Ta rĩu ũngĩũka haha Nairobi rĩ nĩ ũkuona thirikari ĩyo nĩ yarutaga wĩra. Wona SGR ĩno yathondekirwo kuma Mombasa nginya Naivasha rĩ andũ aingĩ rĩu mathiaga makenda gũthiĩ Mombasa mathiaga na SGR. Tene marathiaga na mbathi, ũkaigua nĩ makuĩra harĩa Voi, Mũtitũ wa Dei, accident irakoragwo nyingĩ. Kuma hĩndĩ ya Uhuru athondeka SGR ĩyo rĩ ndĩraigua andũ marakua, ũguo nĩ he problem ya solvire. So tũkwenda thirikari ta ĩyo yũke nĩgetha thiĩ na mbere ĩke maũndũ mangĩ maingĩ nĩgetha bũrũri ũyũ rĩ ũkorwo nĩ ũkũrũgama ta bũrũri wa Amerika kana bũrũri ũrĩa ũngĩ. Na njĩra andũ arĩa marenda gũka Jubilee rĩ ũka wĩna mwĩhoko wa ũka gũteithia andũ, mtu wa kujituma kutumikia watu, ti gũka gwĩtongia. Aca tũtikwenda ũguo, tũkwenda andũ merutĩire, andũ ta Fred Matiang'i, andũ arĩa megũka mathondeke bũrũri ũyũ ũtuĩke bũrũri andũ makenere. Alright, tũgĩthiĩ ũguo hihi ndagĩka-inĩ cia mũthia ũguo factor ya Deputy President Kithure Kindiki thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩtuonete nĩ anjĩtie kwĩyumĩria ũguo rĩu akanjĩria kwaranĩria na atongoria. Nĩ kũrarĩ na mĩario na gũkũ ũguo Nyanza ĩrĩa yarekereirio nĩ kĩama kĩa ODM makiuga atĩ kĩndũ kĩrĩa mangĩenda angĩkorwo no nginya manyitane na thirikari ya President William Ruto nĩ gĩtĩ kĩa running mate. Na no gũkĩrĩ na Deputy President wa ihinda rĩrĩ Kithure Kindiki.
ndoire rĩngĩ ndakigeria gwĩciria atĩ ona mũkĩrĩ okuo mũgĩbanga ũteti ũguo no mũrakĩgeria gũthikĩrĩria mwena ũcio ũngĩ naguo ũrĩa ũrakĩgeria gwĩka maũndũ. Mwarora factor ya Kindiki na ũrĩa rĩngĩ angĩhota kũdeliver kura thĩinĩ wa kĩrĩma kũrĩ mwena wa president ehana atĩa ũhoti wake? Reke tuge atĩrĩrĩ, no akorwo at the moment atarĩ na ũhoti mũnene, no andũ aĩrio nĩ maramenya no mũndũ wao. Okay? Na rĩu wao rĩ, rĩngĩ gũtirĩ maũndũ ill mangĩario mũno hau. Ũguo no mende a remain as running mate. Okay? Rĩu rĩ, nĩ wega Ruto amũretain, tondũ githĩ ndamokwera this time. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya UDA yathirire rĩngĩ ndekire atĩ githĩ ndarũgamire hau na akĩnyitĩrĩra. Ũguo rĩ, angĩenja ningĩ kũmũsacrifice rĩ, githĩ ndegũkĩoneka tarĩ mũndũ ũtarĩ na mũsimamo, na mũndũ ũtara interest na mũndũ. Tondũ nĩ amũheire gĩtĩ kĩu rĩ, ũngĩkĩmũruta nĩkĩ twakĩagire kũ-perform. You see, no hatarĩ na kĩrĩa na lack of performance rĩ, ũngĩmweheria rĩ, nĩ ũgũkorwo wenda. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũgĩkorwo nĩ mũraruta wĩra nake na nĩ araruta na akageria na ngoro yake yothe angĩenda aremwo nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani, no nĩ mũndũ willing, kaba wewe na ũgerie kũmũteithia na ũgerie kũrũgamĩra hau. You see, no ũngĩenja kũmũikiki nĩgetha wĩkire ũngĩ, rĩu nawe ndũkĩrĩ na maana. No president angĩkorwo rĩngĩ nĩ arageria gwĩka balance ya mathabu ya rĩngĩ makura, tondũ rĩngĩ negotiation ona rĩngĩ cigĩũkaga na numbers. Ona ci numbers rĩ, everybody is a Kenyan, na rĩu rĩ that area nĩ ranindi mũndũ githĩ tiguo, na tondũ nĩ anegotiate rĩ, ndaikare na andũ arĩa enao. Ndũ in a country ndũngĩkorwo na andũ 100%, ndũngĩkorwo na andũ othe, na nĩkĩo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na opposition. Ũyũ wa gwĩtĩkirie tondũ nĩ agwĩtĩkĩrie hĩndĩ ya it was hard for you rĩ, ndũreke nake nawe. Rĩu angĩmake mistake ya kwanjia gũthiĩ kuoya arĩa nĩgetha one the rural community, kũu gũgakorwo nĩ kwambarara ũrageria kũnyita kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, ndwambe ũrũmie kĩrĩa wĩ nakĩo. Wathiĩ rĩu na kũrĩa githĩ tubo na ũkũrekio nĩ andũ arĩa mangĩrũgama nawe. Tondũ rĩu nĩ kũrĩa Central makauga atĩrĩrĩ, akona mũtu wetu na marege nake. Alright. No amũhũra rĩ, rĩu nĩ kuga ona ndirĩ na bata na inyuĩ. Okay. Yeah. Alright. Reke twambe tũririkanie mwĩrori wa Kameme TV ũhoro wĩgĩmainie na Stahili app rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na Stahili app yũkĩte gũkũguna mwĩrori wa Kameme TV ũngĩthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa ha Play Store download Stahili app, ũcoke ũrũmĩrĩre makinya na mawatho marĩa magĩkĩrĩtwo hau wa mbere. Kwa mũhiano nĩ ũcokie ciũria iria ciũrĩtio hau ũguo, ciũria citarĩ nditũ, ciũria ciĩna ũhũthũ wa gũcokeka, na gatagatĩ-inĩ ga ciũria icio nĩ atĩ no wĩtio kĩndũ gĩtagwo special code wĩkĩre Kameme TV na ũgagĩkorwo nĩ warũgama mweke wa kwĩhotanĩra data bundles iria ciragũkinyĩra thimũ-inĩ yaku oro rĩo hatarĩ ũhoro wa gweterera. Na ningĩ rĩu no ũkĩhũthĩre Stahili app gũkorwo ũgeka shopping thĩinĩ wa thimũ yaku, na harĩa thĩinĩ wa Stahili app hakĩrĩ na kũndũ ũngĩgĩthura kũrĩa ũgũgĩka shopping, kũrĩa gũkĩrĩ na ũnyitanĩri, matuka marĩa makĩrĩ na ũnyitanĩri na Stahili app, na wona wagĩka shopping ũkĩhũthĩra Stahili app mwĩrori wa Kameme TV ũkarũgama mweke wa kũheo kĩndũ gĩtagwo cashback ĩrĩa ĩragũkinyĩra thimũ-inĩ yaku oro rĩo hatarĩ ũhoro wa gweterera. Ũhoro ũyũ ũragũkinyĩra tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno ũkoretwo kuo gatagatĩ ga Stahili app na anyiti itemi angĩ arĩa nĩ endia indo ngũrani, ona ningĩ matuka manene ma supermarket kũrĩa rĩu ũngĩhota gwĩka shopping yaku, na ningĩ ona athondeki indo. Rĩu gĩbarũa gĩaku no gũgĩtigĩrĩra atĩ no wagĩthiĩ harĩa ha Stahili app na wakĩ-download na wakĩrũmĩrĩra makinya macio toguo ndagĩtarĩria. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩririkananagia ũhoro ũyũ nĩguo ũgagĩikara ũkĩgunĩkaga tũgĩthiaga na mbere na ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio. Na ũmũthĩ twĩna gĩtĩ gũkorwo tũnyitanĩire na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Joseph Manje, na rĩu tũrenda tũkorwo tũgĩtiriha tũkorwo tũkĩigua ciugo ciake cia mũthia. Rĩu nĩ gũgĩkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mheshimiwa marĩa tũragĩthiĩ, na ndiũĩ kana nĩ mũrakĩgeria gũkinyĩra nginya mbeũ njĩthĩ magĩkorwo makĩyandĩkithia, tondũ nĩ kũragĩtuĩka hihi mbeũ njĩthĩ matireyandĩkithia ta ikia kura, na mũndũ no akĩrigwo na rĩngĩ no okorwo nĩ mũgĩkĩte gĩthimi kĩu ũguo, mbeũ njĩthĩ rĩngĩ maraga kwĩyumĩria nĩkĩ na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa rĩngĩ mangĩatanyĩtwo gũkĩringithania na mogarũrũku marĩa mendaga.
Reke njuge atiriri na nyambe njurie mbeũ njithi nĩ wega ĩrĩa mwendaga rĩ mũkahingia 2027 na kũvote. Na kũvote rĩ no nginyagia ũngĩoya kura yaku. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mũcina ndũrĩ na voters card rĩ thiĩ to your nearest IBC office we register as voters. Tondũ democratically rĩ no ũngĩ make decision na gwĩka atĩa na kũvote. No nĩ njũĩ Kenyans like Gen Z rĩ Kenyans aingĩ marutaga wĩra na deadlines. Ũngĩrora Kenyans is one of the behavior Kenyans rĩ mendaga kũruta ũndũ the last minute. Tarĩu na ũgĩrikana maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩkwo bũrũri-inĩ rĩ government ingĩenda kũ implement ya ndũrĩ yugaga deadline nĩ next week Thursday. Wednesday na Tuesday nĩguo kuona andũ aingĩ. These are the time nĩ marĩ tendency ya gweterera until the deadline. Ndĩmere atĩrĩrĩ reke twanjie gũcenjia. Tũkorwo atĩrĩrĩ gwatangatho kaũndũ rĩ ũrenda gũkorwo among the first one wa gũthiĩ gwĩka ũguo. So take voters. Tondũ bũrũri ũyũ rĩ na njĩre Gen Z rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩoma nĩ tũwĩige under constitution. Tũtikanecirie kũgarũra thirikari na any other means. Tondũ mangĩrega kuoya voters rĩ makanjia kuga nĩ gĩka atĩa nĩ kĩaywo. Reke tuoye voting card nĩgetha difference between Ruto na andũ aya angĩ rĩ ĩgakorwo ĩ so big. Tondũ mũrutana tũvote tũnini rĩ no hagakorwo rĩngĩ na ngucanio hana harĩa. Oyai vote inyuothe nĩgetha mwathiĩ gũcagũrana harĩa rĩ mũgekĩra gap yake ĩkorwo ĩ nene such that ndakanjia kũ mitigate. Andũ matikanjia gũthiĩ igoti-inĩ umetuibia kĩkĩ. Tondũ mwanjia gũthiĩ igoti-inĩ rĩ githĩ tiwe ũgakorwo agĩathana for that time etereire the outcome ya igoti. So nĩ wega difference ĩyo ĩgakorwo ĩ nene. Na gũkorwo ĩ nene rĩ nĩ mũndũ wothe akerutĩra akĩmenyaga ena political responsibility ya gũshape bũrũri wake. Na arĩa matavotaga Kenyans ndĩmere atĩrĩrĩ ona inyuĩ ũkĩrai menya siasa irathiĩ atĩa. Ndũĩ nĩ kũrĩ voters aingĩ mathiaga mamenyaga nĩ ũravoterwo me raini-inĩ. Metagĩrĩra ndagĩka cia mũico nĩgetha magathiĩ harĩa o kũvota tarĩ or just like another thing you are doing. Nĩ mwagĩrĩire leaders especially arĩa marutaga wĩra na arĩa makoragwo na pay slips arĩa maramenya ĩrĩa gũthiĩte mũkorwo also political decision makers. Ũgĩthiĩ voting rĩ ona many months before rĩ nĩ ũramenya nĩ ũrageria gũtuĩria mũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ tũngĩkĩra leader ũyũ nĩ ũndũ wa ũndũ fulani no fulani. No ti gũthiaga harĩa like in other mass kwĩragwo raini-inĩ ni manje na chagura manje. Because that's exactly what happens. So be the person making a decision from the word go atĩ ngacagũra manje tondũ nĩekĩtie no. No ngĩthiĩ gũcagũra tondũ nĩ werirwo harĩa raini-inĩ then nĩ kũmean make decision ũrahũthĩka ta macini ũgũikia votes. So no njĩre mũndũ wothe rĩu anjie gũkorwo political aware tondũ country is run through political decisions. Na ndũngĩ mĩeherera metha ĩyo tondũ at the end of the day rĩ ũkũmĩeherera na nĩ ĩgũka gũkũhihinya igoti nĩ rĩgwĩkĩrwo ũtarakenera ũrĩragĩra nyũmba kuga thirikari rĩreka na where you did not participate. Mũndũ wothe nĩ participate. Acio 8 million voters arĩa maikarire nyũmba no korwo nĩo matũmĩte tũkorwo twĩna thĩna ũyũ tondũ matiaumĩrire gũthiĩ kũvote. Go and make decision. But are there chances cia ũici kũhanĩka thĩinĩ wa gĩthurano kũringana na system iria ciĩkwo tondũ nĩ tũiguĩte atongoria especially a mũng'ethanĩro makiuga atĩ gũtirĩ na chance ya ũici wa kura. And someone would wonder tutionete IBC rĩngĩ magĩcenjia system na kĩ no tũkũigua 2022 kũringana na macira marĩa matwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ gwatuĩkaga kwĩna ũici wa kura. So in 2027 kwĩna chance icio kana maũndũ maikarĩte atĩa? Reke tuge gĩthurano kĩrĩa andũ monaga ta kĩiyagwo mũno nĩ kĩa presidential tondũ wa matagĩrĩra nginya ĩrĩũka gũtangathĩrwo haha Bomas. But igoti nĩ rĩacenjirie rĩkiuga atĩrĩrĩ president onake resolution ciake rĩtangathagĩrwo hau at constituency level even at polling station. Kĩrĩa nyita hau gĩgatangathwo nĩ gakorwo ĩ official. Rĩu andũ arĩa marĩkaga rĩ nĩ ũkona calculator yaku nĩ ũreyongerera. So that was a very good ruling. Ũguo na makĩiya rĩ matikahota kũiya mũno tondũ rĩu rĩ hau hanini mangĩiya atĩa? Ndũĩ gũtiaga andũ ogĩ. Gũtiaga andũ ogĩ anywhere gũtiaga andũ mageragia kũ-beat system. No ĩkorwo nĩko kaiywo no makorwo nĩ kũrĩ makageria kũiya na nĩ kũrĩ magasucceed maybe anini. Oterora igwa andũ anini githĩ matiraiya kĩgerio na andũ arĩa gũtiagaga andũ a mũthemba ũcio thĩ.
You see, adu ti othe makorwo me genuine. Ni kuri mundu geragia kurora weakness over something, eh? Ni kuri ABC official maybe magatuika corrupted at a polling station na metikire. Ni kuri agents mathiaga with the intent ya guteithia mundu kana agekira agent mundu ni leader agekira agent wa mundu kurugamira mundu uri ungi. Riu makinya haria ri maka corroborate. Kana kuria andu matoi kwandika ri mundu agathie akerwo ni mundu fulani. Aiga ni mundu fulani agekirwo mundu different. Okay, agekirwo mundu different. Waiga for example waiga ogoni jitagwo majiri waiga ni maji ugekirwo mundu different. Ara matoi kwandika tondu Kenyans also ni turi weakness ni andu aingi matariki voters, all right? So but that one difference gikorwo inene ri mundu uyu ni akaigwa riu na ndingata guthii igoti-ini. All right. Na riu tondu no ario horo wigi mainie na ithurano na riu turorete thiko ta 13 uguo kuma riu ithurano nini ni cigukorwo cigikwo thiini wa matura matiganite niguo ni ndarikana ni ukugwetete ati no gicigo kimwe tu Jubilee rugamitie no ningi hihi ndenda meciria maku weta umwe wa aria mari thiini wa kiama kiria ki thiini wa mung'ethaniro no ria ringi andu marathima ithurano ici makona ta cigukorwo ciikigeri kingihana dalili yo ria 2027 niguo gaikara waroro uguo wa mbere IBC ni ona ta ihariirie kuigana kuheana githurano riria kina matanya maria akenya mangienda. Reke tuge at the moment ri ni mageka uguo. So do you see they have a general election to come? Digwicia no makorwo me so stupid kwajia gwika any deals at this particular time. Tona na ori maracagurwo just the other day. Oguo most likely ri ni megwikira kwagereire nigetha marikia gwika uguo ri andu makorwo na hope general election ri ni mageka the same. Jira andu a Jubilee unfortunately this time no do igoti ru try maundu macio ma igoti ni try na mo miaka itatu ri zinahota ku prepare candidate, but next time next general election twikuo na nitukageria gwikira candidates everywhere in the country. Jubilee is a national party twikundu guothe. All right, hatiri handu tutagikira mundu any ward in this particular you mean country. in the next general election 2027 any ward tutire hariri no do maundu ma turai na moigoti-ini, but going forward twikuo muno. So warora ithurano ici kana kuringana na uria ringi murona ithurano ici nini ni murona tari githimi kiiganu gia 2027? Tikithiga thima wega tondu no igwa riu Jubilee ndi gukorwo participate wega oguo kihota kurega guthima. No ni wega andu majie kuonania direction kuria marorete. There will be a lot of taruda igwa kundu ta mbere north, there is a lot of money iria cikuo and concentration. Riu kiuri no githimire no raruta mbeca nyingi. You see by election ri ikorwo ci very different na general election. By election ikoragwo who can mobilize tondu hatire na dynamic yo muthenya wa election. It depends atiriri ni candidate uriku urahota ku mobilize resources na kurehe andu hamwe. So this time ri UDA niyo government na no nginyagia ni mara spend a lot of money ground makisha ni mekata ni mona as many members of parliament na MCs as much as possible. No general election ri ikoragwo very different. General election ni buri mundu wothe aumagira guthii gucagurana na hindi yo representative nake akoragwo agitetera, governor akoragwo agitetera, women rep akoragwo agitetera. No haha ri ni mundu ni candidate ni kiria ni thirikari ni rageria gutetera candidate yo ro githi mbere no thiri ni ta competition between the opposition and the government. Betiguo no hindi yo ri ni andu enyewe between them, so it will not be a very good indicator. It is not andu no magerie kumihuthira tari direction ya guthie, but when it comes to general election it is very different from by election. So what would it mean, for example, in the case of Mbeere North? Na ona ringi no tugugithima nginya kuria Malava tondu ringi nicio cirakionekana tari cio cina mung'ethaniro ucio uga muno wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro. In the event that tuge candidate wa UDA ahote Mbeere North, what does that mean hari siasa cia Mount Kenya? No magaikara on the drawing board tena meuri ni atia gwathie mamenya atiriri ona hindi ya election ni gwakorwo na a lot of money cigakorwo cirikuo na
their decision no ginyagia mamenye ni ka depend muno na wajiko wa haria thi ria reciria. Okay, no ginya maikara in the drawing table again. No ndemere atiriri, let us wait for that particular day. Na aria mareka aria mena candidate ri, let them pull na moni andu tondu also niga korona na ka impact andu ni makonaga ni hari andu mageciria tondu aya nio mahotire ri mucerekire general election magekate ogu matigetikire kuhotwo in this particular time. Ma use all the methods, all the resources they have to make sure that ni mekate ni mahota. Are you talking about UDA kana orali horo ara riu mena kiama riu gutire kiria United opposition is just an amorphous body. The body ati well structured in raw. Jubilee is a very principled party. And okay, Uhuru augire tuli still Azimio. Tuli twadika kuga toima Azimio. Coalition issue wana atiriri mugiform coalition iri adu ni depositaga your coalition agreement with the Register of Political Parties. And that is a requirement. Tare uri United Opposition matire na any agreement. Ona Ruto na Keria na Raila matire na any agreement. Iyo no kuiguithania andu era mathia makaiguithania mutani. But what is recognized is if you want to form a coalition, to ni hari coalition you form after election and you report now to the registrar within 21 days. So if the opposition, if the agikororu Jubilee no ede ku form legal agreement na others, they will sign a document, and that document will be deposited with the Register of Political Parties. So what we are saying now, ni kiama riu kiria kina ticket ogone bere no the kiama kia DP, let them try as much as possible to make sure that that candidate goes through. Ogone DCP marava, let them make sure that kiama kiu nigia lead through. That is the only hope they are going to give the United Opposition. All right. Asante sana mheshimiwa ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ndenda nguhe kanya gaka uge ohoro na hihi kiugo gĩaku kĩa muthia na nĩ njũĩ maingĩ ma maũndũ marĩa magũgĩthiĩ makĩyumĩragia makĩũteti no tũgũikara tũgĩgwĩtaga tũkĩaranangagĩria no ũkĩheane kiugo gĩaku kĩa muthia. Asante. Juge atiriri, Kenyans, for the first time we have a party, Jubilee Party. We have a presidential candidate, Uhuru Fred Matiang'i, ambaye is a no-nonsense aspirant, ambaye akiwa president ni egutwara bururi uyu hanene. Na Uhuru Muigai Kenyatta uria warutire wira mwega. So we have so many factors na twena track record ya Jubilee iria yakire. Oguo ri, take this opportunity to welcome you back to Jubilee. Mushoke Jubilee en mass nigetha tu okoe bururi uyu. Wega wa Jubilee ri ina manifesto. Tokuga ati tweherie Ruto, nitumweherie tuthie na mbere na kuiga bururi, gucokia bururi hari orari in our vision 2030. Alright. Nigetha at 2030 tugakorwo a middle income country, nigetha after that tuthondeke another vision ya gukinya first world. Alright. So nigetha tucoke mutaratara-ini ri ukai Jubilee na Jubilee na nyue chairman tondu tuna chairman everywhere in the whole country ri mukaheana free and fair nomination. And this is coming from the party. Make sure that you offer free and fair nomination at the grassroots. Asante. Na Gen Z dimwire kiama ni kianyu, okai enmas, Uhuru ni ramwire kiama ni kianyu, you are the young generation, na aria the old young at heart, okai Jubilee, tuthie na mbere. All right. Thank you. When are the old na no they are young at heart? There are people who are old physically but young at heart, or the muke Jubilee, tuthie na mbere tuthore. All right. Nĩ ngatho muno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na toguo ndauga nĩ tũgũikara tũgĩkwarangĩrĩria nĩguo tũgakĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kũrĩa kĩama-inĩ na ningĩ ona ũteti-inĩ wa bũrũri. Tũrenda twambe twamũkĩre rũgambi rwa Rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na wanyiti itemi angĩ arĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na mawatho ma mĩgũnda kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũrĩa hihi mangĩkorwo makĩhutia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na andũ gũkorwo makĩrĩ na ũigithia wa mĩgũnda. Nĩ tũgũcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nderetio ihinda rĩtarĩ kũnene, ndũgathengie mũtambo.